Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ twĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ihinda nĩ ikinyu ndũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, nĩgetha ngũthaithanĩrĩre tondũ wa mũndũ ũyũ ũrwarĩte, tondũ wa mũndũ ũyũ ũtarĩ na hinya. Nĩ hetwo hinya na wathani wa kwarĩria ndwari ĩyo na ĩnjathĩkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tũkĩheagwo hinya na wathani, gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ a confirm kiugo gĩake nĩ tondũ nĩ Ngai. Rekei Ngai wa igũrũ a confirm kiugo gĩake nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Ĩ thĩinĩ witũ Mwathani nĩ harĩ na andũ marwarĩte. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa anake aya na airĩtu aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa ciana ici. Ndĩretĩkia kwĩ Ngai ũhonanagia. Kwĩ igongona rĩrarutirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici rĩa kuohora na rĩa kũhonania. Wĩ ũkomete gĩtanda-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno, wĩ ũkomete gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, wĩ ũrĩ mũciĩ ũrwarĩte na atĩ nĩ kũingatwo ũraingatirwo thibitarĩ, ũthiĩ ũgakuĩre mũciĩ. Ndahũndũra muoyo waku, ndakũhũndũrĩra gũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia kwĩ Ngai matu-inĩ ũhũndũraga hinya wa mwĩrĩ. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndĩretĩkia. Ngĩkwĩra nĩ ndahũndũra hinya waku wa mwĩrĩ tondũ nĩ ũrwarĩte. Wĩrĩtwo wĩre athuri a kanitha moke makũhoere, moke magũthaithanĩrĩre, na atĩ ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra nĩ rĩtũmaga maũndũ manene magekĩka. Nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wa Ngai witũ, na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai ũrĩa twendete, na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Thĩinĩ wanyu harĩ mũndũ mũrwaru, harĩ mũndũ wĩna ruo, harĩ mũndũ ũkuĩte ngoro, harĩ mũndũ wagĩte mwĩhoko. Rũcinĩ rũrũ ndatangatha kũhona igũrũ rĩa mũthuri ũyũ, ndatangatha kũhona igũrũ rĩa mũtumia ũyũ, ndatangatha kũhona igũrũ rĩa mwanake ũyũ, ndatangatha kũhona igũrũ rĩa mũirĩtu ũyũ. Ngai wĩ ũtũũraga muoyo, ndĩrathoma kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa James chapter 5 verse 14, atĩ thĩinĩ wa andũ aya ndĩrarĩria nĩ kũrĩ na mũndũ ũrwarĩte, nĩ kũrĩ na mũndũ wĩna ruo, nĩ kũrĩ na mũndũ wĩna thĩna. Na nĩ tondũ wa maguta marĩa ũnjitĩrĩirie, nĩ tondũ wa ũtugi na wega waku iria ũhete mũthamaki wa thamaki, ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya. Nĩ kũrĩ mohetwo na mĩnyororo ya ũgũrũki, ndatuanga mĩnyororo ya ndaimono, ndatuanga mĩnyororo yothe ya ũgũrũki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ matu mohetwo na mĩnyororo ya kũgwa kĩbaba, mũrimũ wothe wa kĩbaba ũragia mĩciĩ ya athuri aya na atumia, ũragia athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ũragia ciana ici ciaku. Nĩ ndaũrũgamia na ndoiga andũ aya matikũgwa rĩngĩ, andũ aya matikũnyarirĩka rĩngĩ, andũ aya matigũthiorwo nĩ ndaimono, tondũ nĩ ndaimono ithioraga mũndũ cikamwerekeria mwaki-inĩ, ingĩ ikamwerekeria maĩ-inĩ, no getha imũnine imũng'arie. Mũtigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, nĩ mũgũtũũra muoyo mũgocaga mawĩko ma Ngai. Ndaria kũhona mũrimũ wa kĩbaba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndũkũgwa rĩngĩ mũthuri ũyũ, ndũkũgwa rĩngĩ mũtumia ũyũ, ndũkũgwa rĩngĩ mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ na mwana mũnyinyi, ndũkũgwa. Ndaimono ĩno ĩgũthioraga, na ĩgũthioraga rĩrĩa ũroimagara, ĩgũthioraga rĩrĩa wĩ andũ-inĩ, ĩgũthioraga rĩrĩa ũkuhĩrĩirie rũĩ, nĩgetha ĩkũbacanie maĩ-inĩ ĩkũrage. Ndwĩkua, nĩ ũgũtũũra muoyo. Nĩ wonete ũũru, no matũ maku nĩ maigua mũgambo wa Ngai. Nani ndaria kiugo kĩa Ngai, ngĩkwĩra wamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ mataroima harĩa marĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ ya ndaimono ya kura thakame. Ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, ti itherũ aya nĩ marwarĩte, no thĩinĩ wa kĩgongona nĩ honekete ũmwe kũrũgama mwanya-inĩ. Nĩ ngũrũgama nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndarũgamia mĩrimũ ĩno Mwathani, ĩno ĩthoni atumia aya marwarĩte, ĩno ĩthoni airĩtu aya marwarĩte. Ndaria kũhona igũrũ rĩao, ndaria kuohorwo igũrũ rĩao, ndaria riurĩro rĩao rĩtume thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũrĩithi mwega wĩ ũtũũraga muoyo, aya marwarĩte thĩinĩ witũ, Jehova Ngai, nĩ tũrũgamĩte mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa kiugo gĩaku. Ndaria kũhona igũrũ rĩao, ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao, nĩ rũcamio rũrĩ igũrũ rĩao, nĩ ruo rũrĩ igũrũ rĩao. Jeremia akĩrũgama mwanya-inĩ na akiuga nĩ aiguĩte ruo nĩ rũcamio rũrĩa rũkoretwo rũrĩ igũrũ rĩake. Atumia aya nĩ magerete thĩna-inĩ, athuri aya nĩ magerete thĩna-inĩ wa rũcamio rũrũ. Mwathani, mehererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, mehererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, mehererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩ ũthamakaga mũthenya na ũtukũ, wĩ ũtanogaga Ngai wa igũrũ. Nĩ ndakũnenehia igũrũ rĩa mĩrimũ ĩno, ngĩtĩkia nĩ njamio iria tũcamũrĩte nacio, no nĩ tondũ wa kiugo gĩaku ũtwĩrĩte twahoya andũ aya nĩ mekũhona, andũ aya nĩ mekũigua mũgambo waku. Mũrimũ ũyũ ũigue mũgambo waku, ume thĩinĩ wa athuri aya, ume thĩinĩ wa atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ kũrĩ athuri marwarĩte mĩrimũ ya mĩthiori, aya matigwĩkwo operation. Ndarũgamia operation kũrĩ athuri aya Mwathani, kũrĩ mĩrimũ yothe ya mĩthiori, kansa yothe ya mũthiori nĩ ndamĩrũgamia Mwathani. Nĩ ruo rũnene, nĩ thĩna mũingĩ, nĩ rũcamio rwĩna ruo, no we Ngai tũteithie, we Ngai tũhotanĩre. Ririkana athuri aya, ririkana athuri aya meke maũndũ manene, ririkana anake aya meke maũndũ manene. Nĩ harĩ thĩinĩ wanyu mũndũ ũrwarĩte, ũcio nĩ atĩ athuri a kanitha nao nĩ mamũhoere makĩmũhakaga maguta matheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ndaria kũhona igũrũ rĩaku, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩaku, ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩaku. Mĩbango ĩrĩa yothe ndaimono ikũbangĩire nĩ ndamĩbangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie na kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani, wĩgocithie na andũ aya Ngai witũ, wĩonanie igũrũ rĩao, wĩonanie igũrũ rĩa mĩrimũ yao, nĩgetha mataũkwo nĩ kiugo gĩaku na mataũkwo nĩ hinya waku. Wĩ ũtũũraga muoyo, wĩ ũtũũraga ta ũrĩa ũtũire. Ũrerire Musa we nĩ wĩ ũtũire na wĩtagwo Jehova ndũire. Tũũra thĩinĩ wa athuri aya, tũũra thĩinĩ wa atumia aya, tũũra thĩinĩ wa anake aya na airĩtu na ciana nyinyi, nĩgetha wĩgocithie nao. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia mũrĩithi mwega, nĩ ndakũnenehia we mwene thayũ, we mwene kũhonania. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtorania waku, nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wa thayũ waku. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuothe twetĩkanĩria hamwe na tuoiga amen, amen, amen. Nĩ twĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Twehitha guoko-inĩ gwaku tũgĩtheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya gatũrũme. Tũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ nĩ waku wĩgocithie, tũhoete gũtherio na kwamũrwo nĩwe, na tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa watindania na ithuĩ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩte ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tha nĩ ciaku na ũhotani nĩ waku, ũguo wĩ Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa tũgomanĩte ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa tũcemanĩtie. Athuri, atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, othe me guoko-inĩ gwaku. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte, ithuothe twĩ guoko-inĩ gwaku, tũkĩmenya we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Ambanĩrĩria na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetĩkia, twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndoka kũrĩ we Ngai. Oh. Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, nĩwe weheragia ruo. Oh. Weheragia ruo, karutorora ruothe. Nĩguo. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ngai wa maithe maitũ. Weheragia ruo, karutorora ruothe. Ndakwĩhokera. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa, ũnjigue ngĩgũthaitha, ngĩitũrũra harĩ we, we mwene ngoro yakwa. Wĩhitho wakwa mũrũmu, ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Hey, Ngai wa Weheragia ruo, Hey, karutorora ruothe. ngoro-inĩ. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, Ũnjehererie. ũnjehererie ruo. Nĩnjũĩ nĩũhotaga. Weheragia ruo, Ndĩna ma nĩũĩ. karutorora ruothe. Ndakwĩhokera. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, Ũnjehererie ruothe. ũnjehererie Ngĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Eheragia ruo Mũrangĩri wa ngoro yakwa Karutorora ruothe Kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Nĩ mawetha nyingĩ Eheragia ruo Jehova Karutorora ruothe Kwĩhokera ngoro ĩno Njehereria ruo ũnjehererie ruo Ngai wakwa Eheragia ruo Karutorora ruothe Nĩ wa mwene ngoro yakwa Kwĩhokera ngoro ĩno Njehereria ruo ũnjehererie ruo Abba Baba Eheragia ruo Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ Karutorora ruothe Kwĩhokera Kwĩhokera ngoro ĩno Njehereria ũnjehererie ruo Mwathani arogocwo mũno ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai, na niĩ nĩ ndatinda menyereirwo nĩ mwathani witũ Jesu Kristo, na ngakena nĩ kũmenya nĩ ahotanĩire na nĩ atinda ahithĩte wega. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũririkana, na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Harĩa ũrĩ na ũrĩa ũreka na ũrĩa ũbangĩte gwĩka, wakorwo nĩ ũndũ wa kũgocithia Ngai, Ngai akũrathimĩre guo. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũrathime tondũ wa thayũ ũcio wĩnaguo, tondũ wa gĩkeno kĩu wĩnakĩo, na nĩ tondũ wa hinya ũcio wĩnaguo wa Ngai. Mũthenya wa ira nĩ tũrathomire ũhoro wa ibuku rĩa Athesalonike na tũragĩthoma maũndũ maingĩ mũno, no tũrarĩ tũingĩre thĩinĩ wa Athesalonike wa kerĩ, na tũroigaga nĩ tũkwambĩrĩria kamũraini ka mbere, no nĩgetha tũnyite Athesalonike harĩa ĩrĩ na harĩa yumĩte na harĩa ĩkinyĩte na harĩa yambĩrĩirie, tũracoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike wa mbere o ĩmwe. No ũmũthĩ nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa Athesalonike wa kerĩ, ĩrĩ reference ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13, na nĩ ngwendaga tũhutahutie hanini ũhoro wa aregi a watho, ũhoro wa aregi a kiugo kĩa Ngai, ũhoro wa andũ arĩa moinaga maathani makĩmenyaga nĩ maathani maroina. Nĩ ngwendaga tũhutahutie hanini ũhoro weyo kũguũrĩrio 13. Bwana asifiwe sana. Na twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 13, na tũingĩre kamũraini ga 14 na ga 15, na tũcoke tũcoke thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike tũingĩre tũigue ũhoro wa andũ arĩa makararagia. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ erĩtwo nĩ agoka nĩ Paũlũ, nĩ ngwendaga tũmenye kana nĩ mũkinyu, na ũrore area yaku kũrĩa ũikaraga, kũrĩa ũrutaga wĩra, ũnjĩre kana nĩ kũrĩ na mũmena Kristo wonaga, ũkarora ũguo ũkona na mũndũ nĩ mũmena Kristo. Bwana asifiwe sana. Ũguo no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia na nĩgetha tũhote kũigua ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Athesalonike ĩno tũtigũthoma yothe ũmũthĩ, no nĩ ngwendaga tũingĩre Athesalonike wa kerĩ chapter 2 verse 7. Tũingĩre thĩinĩ wa Second Thessalonians chapter 2 verse 7. Na wakinya hau rĩ, uge imeni. Na ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ tũkũingĩra Zoom, na Zoom ya ũmũthĩ nĩ ngwendaga Ngai agũteithie na ndeithie, na nĩgetha twarĩrĩrie hanini ũhoro wa Revelation. Twarĩrĩrie hanini ũhoro wa Revelation. Ũguo korwo ũcokete na thutha ũingĩrĩte nũti-inĩ ciaku, nĩ ngũgwĩtĩkĩria ũingĩre mwakenya-inĩ, nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa Revelation ndagĩka ici tũkoragwo tũhetwo cia trial, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Ũguo mũndũ wothe ũkũingĩra thĩinĩ wa mũtambo-inĩ wa Zoom, ngwenda twarĩrĩrie ũhoro wa kũguũrĩrio. Na nĩ ngwenda kũmenya ũgĩte na revelation ĩrĩkũ, ũgĩte na ũguũrio ũrĩkũ, ũngĩthomithia atĩa korwo nĩwe ũrathomithia kũguũrĩrio, ũngĩtarĩria andũ atĩa. Ũguo tũkĩingĩra mĩtambo-inĩ ya Zoom, tũkũingĩra nĩgetha twarie ũhoro wa kũguũrĩrio, na ndũkage kũingĩra tondũ no igue gĩthomo nĩ kĩaritũha uge wĩ busy, ũguo ndũkahenanie. Tiga ũremirwo nĩ kũingĩra nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũgũteithia na nĩ ekũndeithia. Nĩ ngwendaga kũigua mawoni maku ũhoro wĩgiĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio, na hau tũkinyĩte, na harĩa tũthomete, na harĩa twerekeire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno. Claire Jane nĩ atwĩrĩra nĩ page cigana Thessalonians, Athesalonike, wa Thessalonike wako wa pili, sura yake ni ya pili mstari wa 7. One, yes, kĩndũ ta kĩu ũguo. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ndĩrenda tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩ discuss, na ndũka discuss na guoya, na ndũkarie ũhoro wa revelation na guoya, ndũgetigĩre. Na ũrĩa mwandĩkaga haha tiguo mwaragia, ũrĩa mwandĩkaga haha tiguo mwaragia. Ũguo o ũguo mwandĩkaga haha, tondũ no inyuĩ mwandĩkaga, mwarie guo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Athesalonike wa kerĩ 2:7, wa Thesalonike wa kerĩ, marũa ma kerĩ marĩa mandĩkĩirwo Athesalonike nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ, nĩ marũa ma Paũlũ, nĩ ma kerĩ chapter 2 verse 7, 1347 kana 1346 mwena ũyũ ũngĩ, atĩ nĩ gũkorwo ũhoro wa hitho ũrĩa wa kũrega watho nĩ ũraruta wĩra waguo ona rĩu, ĩndĩ nĩ kũrĩ ũmwe ũgiragia ũhoro ũcio woneke rĩu o nginya rĩrĩa agakorwo eheretio. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkorwo ũhoro wa hitho wa kũrega watho. Bwana asifiwe sana. Tarekei tuoe maathani 10 ma Ngai. Ta njĩra atĩrĩrĩ, na ũnjĩre ũrĩa kũrĩ mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, tondũ twĩ ndũgũ. We unaga maathani maigana? We unaga mawatho maigana ma Ngai? Unaga mawatho matariĩ atĩa ma Ngai? Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũĩ kuna mawatho ma Ngai moinagĩrwo hitho-inĩ, makararagĩrio hitho-inĩ tondũ nĩ waganu. Nĩ ngwendaga ũnjĩre we nĩ rĩathani rĩrĩkũ ũĩ unaga mũno, tondũ maathani mothe ma Ngai marĩa manengerirwo Musa kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai nĩ ũmoĩ, na tondũ ũmoĩ ndũhingagia mothe. Nĩkĩ kĩgiragia tũhingie maathani ma Ngai? Nĩ wathe ũrĩkũ ũyũ tũkoragwo naguo mĩĩrĩ-inĩ itũ ũgiragia tũhingie watho? Watho ndũhingaga ariũ na arĩ ithe witũ. Ndaigua kahoma karanjema. Na watho ndũhingagio. Nĩ watho ũrĩkũ ũyũ unaga ũtũmaga ngwatanĩro yaku na Ngai ĩthũke? Nĩ watho ũrĩkũ ũyũ ũhĩtũkagĩra thĩinĩ waguo ũkauna watho na hitho? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩ kũiya-rĩ, tiga nĩ ta rĩrĩa kwĩ mũgomo-rĩ, wonaga supermarket nĩ yabunjwo-rĩ, wonaga nduka nĩ ciabunjwo-rĩ, nũ ũiyaga openly? Bwana asifiwe sana. No nĩ nyonete maũndũ macio, nĩ nyonete mbũri cia mũthuri ũmwe ikĩiywo mũthenya barigici, no nĩ andũ kũhĩngĩcwo meciria. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya kanana. Na hĩndĩ ĩyo-rĩ, nĩrĩo mũndũ ũrĩa mũregi watho akaguũranĩrio, nake nĩwe Mwathani Jesu akooraga na mĩhũmũ ya kanua gake, na amwagie kĩene nĩ ũndũ wa ũrĩa akonanio acokete gũkũ thĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ mĩhũmũ ya Jesu Kristo, mĩhũmũ yake nĩ ũhonokio na nĩ ĩkuĩte gĩkuũ. Nĩ ĩkuĩte ũhonokio na nĩ ĩkuĩte gĩkuũ. Na gĩkuũ kĩa mĩhũmũ ya Jesu Kristo, ta reke ngũcokerera rĩngĩ, na hĩndĩ ĩyo-rĩ, nĩrĩo mũndũ ũrĩa mũregi watho akaguũranĩrio, nake nĩwe Mwathani Jesu akooraga na mĩhũmũ ya kanua gake. Ugai ameni. Na amwagie kĩene nĩ ũndũ wa ũrĩa akonanio acokete gũkũ thĩ. Ta reke ngwĩre, gũka kwa mũrũ wa Ngai kwĩ hakuhĩ. Mĩhũmũ ĩno ya mũrũ wa Ngai ĩ hakuhĩ kũruta wĩra. Kũraganwo ariũ na arĩ ithe witũ nĩ mĩhũmũ ya Jesu Kristo, ya Mwathani witũ Jesu Kristo kwĩ hakuhĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mũregi watho ona angĩkorwo nĩ ũhingagia maathani mothe ikũmi, une watho ũmwe wa Ngai, nĩ ũkũragwo nĩ mĩhũmũ ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Akĩguũranĩrio, we nĩ gũthengio ũgũthengio. Nĩ rĩathani rĩrĩkũ rĩrĩ rĩgũtũma ũragwo na mĩhũmũ ya Mwathani witũ Jesu Kristo? Ndũkĩmenye na wĩtaũkwo, na ũikare wĩiguĩte na wĩũĩ. Tondũ mũregi watho nĩ ekũnũhwo. Akararia nĩ mekũnũhwo. No menyerera mũno ndũgakorwo ũkũragwo nĩ tondũ wa rĩathani rĩmwe tu. Marĩa mangĩ mothe wethwo gwa kũiya nduonekaga. Wethwo gwa gũcumĩkĩra nduonekaga. Wethwo gwa kũiganĩrĩra igenyo nduonekaga. No wethwo kwa ũmaraya nĩ wonekaga. Bwana asifiwe sana. Wethwo kwa ũmaraya nduonekaga. Wethwo kwa kũiganĩrĩra igenyo nduonekaga, no nĩ wonekaga gwa gũcumĩkĩra indo ciene. Bwana asifiwe sana. Nake nĩwe Mwathani Jesu akoraga na mĩhũmũ ya kanua gake, na amwagie kĩene. Ũrenda kwagio kĩene nĩkĩ nĩ mwene igũrũ? Ũrenda kwagio kĩene nĩkĩ nĩ mwene hinya? Bwana asifiwe sana. Ũrenda kwagio kĩene nĩkĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Nĩ tondũ wa kũrega watho. Ndũrũmĩrĩre watho ũyũ wa Jesu Kristo na one ndũgũgũikia irima. Bwana asifiwe sana. Ũrũmĩrĩre watho ũyũ wa Jesu Kristo wone ndũgũgũte. Bwana asifiwe sana. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga kenda. Nake ũcio mũregi watho nĩ agoka kũringana na ũrĩa Caitani agakorwo amũhotithĩtie gũka. Agĩũke arĩ na ũhoti wothe na ciama o na morirũ ma kũhenania. Na haha rĩ, morirũ maya ma kũhenania rĩ, nĩho tũrorete kũingĩra thĩinĩ wa 666. Tondũ ũyũ mũregi watho nĩ ruo rwagekĩrwo. Nĩ ruo rwakorwo. Na nĩgetha ahotage kwendia kana kũgũra. Na hinya ũyũ, mũregi watho ũyũ, nĩ agoka kũringana na ũrĩa Caitani egũkorwo amũhete hinya. Na Caitani egũkorwo amũhete hinya atĩa? Bwana asifiwe sana. Ta coka na harĩa thĩinĩ nĩgetha ũnyite ndũkae kũũrĩrwo, tondũ ndingĩenda ũũrĩrwo no njigue ũru mũno. Ta coka na harĩa thĩinĩ wa kũgũrĩrwo 13 kamũraini ga 11. Na tũthome ga 12 nginya ga 13 na ga 14. Ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩngĩ ĩkiuma na thĩ, nayo yarĩ na hĩa igĩrĩ ta gatũrũme, na kwaria yaragia ta ndamathia. Ugai ameni. Ĩyo nayo ĩgathanaga na wathani wothe wa nyamũ ĩyo ya mbere ĩrĩ oho. Na nĩĩtũmaga thĩ na arĩa matũire kuo mainamagĩrĩre mahoyage nyamũ ĩyo ya mbere, o ĩyo yahonete iringwo rĩayo rĩa kĩũrago. Bwana asifiwe sana. Na ĩna ciama nene ĩringaga gwata gũtũma mwaki ume igũrũ ũke thĩ andũ makĩonaga. Uga ameni. Rĩu twĩ kamũraini ka 14 nĩgetha tũcoke na harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike. Na nĩĩhĩtithagia arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa ciama icio yetĩkĩririo ĩringage harĩ nyamũ ĩyo, ĩkera arĩa matũire gũkũ thĩ atĩ mathondekere nyamũ ĩyo mĩhianano ĩyo yarĩ na iringwa rĩa rũhiũ na ĩkĩhona. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Nake ũcio mũregi watho nĩ agoka kũringana na ũrĩa Caitani agakorwo amũhotithĩtie gũka. Twacoka thĩinĩ wa reference-inĩ ĩno ya kũguũrĩrio thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike. Ũguo nyamũ ĩno nĩ kũheo ĩkũheo rũtha na nĩ gwathwo ĩgwathwo ũrĩa ĩgũka. Na nyamũ ĩno nĩ tũthomete tũkaigua nĩ ĩgũka na hinya mũingĩ, nĩ ĩgũka na ciama nyingĩ, na andũ othe ariũ na arĩ ithe witũ nĩ mekũrĩra ciama-inĩ. Tondũ rĩngĩ megũkorwo merĩrĩirie kuona miracles. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ makiumagara na gũkũ Kilifi, magathiĩ Malindi, magathiĩ Machakos, magathiĩ Gĩthũngũri gwetha ciama. Makaingĩra Nairobi thĩiniĩ, magathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Shakahola ya South Africa, ti ya gũkũ Kenya, nĩ ndinagweta ya gũkũ Kenya, magathiĩ kũrĩa kũngĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Caitani e wĩra-inĩ, tondũ Caitani e wĩra-inĩ. Mũregi watho, Bwana asifiwe sana, nĩ agoka kũringana na ũrĩa Caitani agakorwo amũhotithĩtie gũka. Ũguo nyamũ ĩno nĩwe ĩraheana hinya, tondũ Johana nĩ kuona onire nyamũ ĩno ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ĩringĩtwo iringa rĩa gĩkuũ. Na rĩu ningĩ akĩona ĩkiuma rĩngĩ, akĩona nĩ honu, no nguraro ciĩho cia kũrĩa yaringĩtwo. Na ĩkĩheo hinya na wathani, na ĩkĩrwo maũndũ marĩa ĩrĩaragia, maũndũ ma mwĩĩro, maũndũ ma mwĩĩkĩrĩro, na maũndũ ma kũruma Ngai. Na ĩkĩrwo ĩhĩtithie arĩa matũire gũkũ thĩ, Bwana asifiwe sana, mainamagĩrĩre na mahoyage nyamũ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩtũratwarana. Na magĩathwo makĩrwo mathondekere nyamũ ĩno mĩhianano. Na nĩho twarĩtie nawe tũkoiga atĩrĩ, nĩ tũmĩhianano tũingĩ mũno andũ methondekeire kwao mĩciĩ. Thĩ yothe gũtirĩ mũciĩ tiga wa andũ arĩa Ngai endete na andũ arĩa mendete Ngai, kũndũ gũtarĩ na tũmĩhianano. Mĩciĩ mĩingĩ nĩ yũĩkaine ũguo. Nginya mĩhianano ĩno nĩ yoetwo ĩgatwarwo mawabici-inĩ, tondũ hinya nĩ ũheanĩtwo wa gũthondekera nyamũ ĩrĩa mĩhianano. Wathani nĩ umĩte, ũtorania wa ndamathia ũrahana tarĩ guo ũratoria, no tiguo. Bwana asifiwe sana. Nyamũ ĩno ĩkaheo ũhoti wa kũringa ciama, mwaki ume igũrũ andũ makĩyonagĩra, nĩgetha andũ aingĩ magerere njĩra ĩyo ya rĩũrĩro na mahote kũũrĩra kũrĩ ciama. Na nĩ ũkũririkana hĩndĩ ndagũthomithirie na ngĩkwĩra hinya wa ũhoi wa mĩhianano wĩ kĩgongona-inĩ, na ngĩmwĩra kĩgongona nĩ kĩagarũrũka, na ngwĩciria nĩ mũkũririkana. Ciama cia maheni ikĩrekererio kĩgongona-inĩ, andũ magĩthondekera mĩhianano mĩicũhie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na ngĩmũtarĩria wega, ngĩmwĩra ona tũngĩcoka thĩinĩ wa kũguũrĩrio, nĩ mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio, aca, oh, nĩ ndanyita, nĩ ithathatũ. Bwana asifiwe sana. Tũkĩaria maũndũ maya mũno, na tũkĩaria maũndũ marĩa megũka na megũkorwo na hinya, na no twacokire tũkĩmona thĩinĩ wa kũguũrĩrio inyanya, na tũgĩcoka tũgĩũka ũguo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 10. Bwana asifiwe sana. Na tũkĩigua nginya ũhoro wa mĩgambo ĩrĩa yambire kũiguo nĩ mũrũ wa ithe witũ Johana thĩinĩ wa kũguũrĩrio 10, na tũkĩigua maũndũ, nĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, maũndũ marĩa thĩ ĩraria rĩ, nĩ maũndũ marĩa ĩhotithĩtio nĩ ithe wao mũcukani. Haha nĩho ngwenda tũnyite. Maũndũ marĩa thĩ ĩraigua rĩ, na indo iria thĩ ĩrathondeka rĩ, nĩ mĩhianano, nĩ mĩhianano ĩrĩa yathanĩtwo ĩthondekerwo ithe wa mĩhianano, na nĩwe Saitani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatagatĩ-inĩ ka mũregi watho ũyũ, nĩkĩ gĩgwĩkĩka? Mũregi kũinamĩrĩra nyamũ ĩno, nĩkĩ gĩgwĩkĩka? Mũregi kũigua ũrutani wa kiugo kĩa Ngai, nĩ atĩa gũgũthiĩ na mbere? Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga 10. Tondũ egũka na wara wothe, ũkona mũndũ ũcio te mũthingu no ti mũthingu, mũtungatĩri ũcio te mũhonoku mũno tondũ arahunjia akarĩra ritho rĩmwe rĩrĩ rĩngĩ rĩũmĩte. Wanja ũngĩkona mũndũ ũrarĩra ritho rĩa left ũmweherere mũno, no igua. Kana mũndũ ũrahunjia ona to taraigua kaoyoya na kaniũrũ haha kainaina nginya hau akagĩa na kĩoyoyo. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya ikoragwo arĩ signs cia maũndũ mamwe megũkũguoyohia. Bwana asifiwe sana. Reke tũthome kamũraini ga 10 ũigue. Ningĩ oke na wara wothe ũtarĩ wa ũthingu. Ugai ameni. Tondũ nĩ wamenya na nĩ ũrataũkwo. Nĩguo ahenie, nĩguo ahenie na maũndũ macio, ahenanie na maũndũ macio andũ arĩa marĩ njĩra ya kũũra. Na gĩtũmi nĩ tondũ matigana gwĩtĩkĩra kwenda ũhoro wa ma nĩguo mahonokio. Bwana asifiwe sana. Atĩ matigana gwĩtĩkĩra ũhoro wa ma nĩgetha mahonokio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ acio aregi watho, andũ aya aregi watho nĩ ũgwati mũnene mũno, tondũ hinya wao ũkuma kũrĩ Caitani direct, ũhoti wao wa gwĩka maũndũ ũkuma kũrĩ Caitani direct. Na nĩkĩo ũrona andũ othe me kiugo-inĩ. Rĩu ona gũtiramenyeka mũnabii Bari Jesu na Jesu Justo na Mũyahudi mũrũri, tondũ ithuothe kana othe maroiga ndĩrute ho niĩ ndirĩ ho. Mũtigathikĩrĩrie anabii a mathara na nĩo. Nĩ ogĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ogĩ, nĩ maikaraga thĩ magacora. Ta rĩu na kũrĩ maũndũ ũthiaga ũgakoraga thirikari nĩ yacora kaũndũ, ũgatuĩka kau nĩ karegwo nĩ igoti, kau nĩ kahĩtũkio nĩgetha andũ mahingwo maitho. No hingũka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩ, karaini raini ya 10 nĩgetha ũnyite. Ningĩ oke na wara wothe ũtarĩ wa ũthingu, nĩguo ahenanie na maũndũ macio andũ arĩa marĩ njĩra ya kũũra, na gĩtũmi nĩ tondũ matigana gwĩtĩkĩra kwenda ũhoro wa ma. Matigana gwĩtĩkĩra kwenda ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Andũ maũndũ marĩa moimĩte thutha nĩ maũndũ ma kũrĩa ciama iraringwo ikoima igũrũ ikagwa thĩ. Andũ maũndũ marĩa maretĩkĩra nĩ kũrĩa kũrariũkanio, no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma ndũrĩ thĩinĩ wanyu. Na nĩ mwaigua nyamũ ĩno nĩ ĩhetwo ũhoti wa kũringa ciama cia mĩthemba yothe, atĩ rĩringaga kĩama mwaki ũkoima igũrũ ũkagwa thĩ, andũ makona ũyũ nĩwe Ngai. Na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ kũndũ kũingĩ kũrĩa gwĩ ciama gũtirĩ ũrutani wa kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai matingĩhotana nakĩo, tondũ nĩ gũkũra gĩkũraga, nĩ kuohora kĩohoraga, kana ona kĩario gĩkario o ũguo ceremoniously kũhinga andũ maitho. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria kamũraini ga 11 thĩinĩ wa Athesalonike wa kerĩ 11. Na ũririkane tũrĩ thĩinĩ wa kũgũrĩrio 13. Na tondũ ũcio Ngai amarehithagĩrie ũndũ wĩna hinya wa kũhĩtithania nĩgetha metĩkie mathara. Nao meka ũguo magatuĩrwo ituĩro rĩa ũũru, acio othe magĩte gwĩtĩkia ũhoro wa ma, na matũire makenagĩra maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu. Matũire makenagĩra maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu tareke ndĩmwĩre, ĩ nĩ mũĩ kanitha wĩ hari mahututi. Angĩkorwo kanitha-inĩ andũ nĩ megũthiĩ magakua andũ 300, 200, na andũ rĩ nĩ ta maramenyera, andũ nĩ ta marona tata tarĩ ũndũ mwegega, andũ mathiĩte mamenyerete. Bwana asifiwe sana. Andũ mathiĩte kũmenyera. Ũguo waganu ũyũ nĩ ũkĩrĩte njano, na andũ matireka maũndũ marĩa ma ũthingu. Andũ matiraheo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Andũ matirarĩrio kiugo kĩrĩa kĩo. Na niĩ ũrona haha nĩ nganĩtie andũ aingĩ mũno mũno makĩhũra thimũ makanjĩra ĩhĩ nĩ ndĩrerirwo nĩ cũcũ witũ, ndĩrerwo nĩ tata witũ, ndĩrerwo nĩ mami witũ, nĩ anko witũ, nĩ brother yakwa, tũikũrũke na gũkũ Malindi, tũikũrũke Kilifi, tũikũrũke Mombasa. Ndĩrakũhe ũira ũrĩa we makamera tigai gũthiĩ kũu. Na ingĩ andũ ao haha nĩ aira, tigai gũthiĩ. Na ũngĩona mũndũ ũreconnect na nakũu gwa gũteng'erania na ciama, mũtirĩ hamwe. No ũngĩona mũndũ ũrakũria agakwĩra nĩ wanjĩra ndige gũthiĩ, ndigũthiĩ, akaiganĩra. Ũndũ ũcio ũkoragwo, mũndũ ũcio akoragwo e wa Ngai, nĩ kĩrĩra arahoya tondũ ndarenda kũhĩngĩcwo. Kũrĩ mũndũ wahũrire thimũ arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika akĩnjĩra we nĩ eciria nĩ egũthiĩ Uganda kũgũra maguta marendio, na ngĩmwĩra tiga gũthiĩ, tiga gũthiĩ. Ngĩmwĩra tondũ wĩ mũrata wakwa tiga gũthiĩ. Akĩnjĩra hĩ, ngwaga gũthiĩ na andũ marathiĩ mageka ũna na ũna na ũna na ũna. Ngĩmwĩra wathiĩ harĩa tũrutanĩtie nawe na Ngai nĩ ũgũthũkia ngwatanĩro yaku na Ngai. Na ũngĩthiĩ kũritũhe ndũkanatinde ũkĩhũrĩra thimũ. Akĩnjĩra nĩ egũthiĩ. Ngĩkĩmwĩra ona hatirĩ ndege yakwa ũrahũthĩra, ona hatirĩ tigiti wakwa ũrahũthĩra, gũtirĩ mahinda makwa ũrahũthĩra, niĩ ngwendaga o ũhe o matũ ũthikĩrĩrie. He, na akĩoya ndege agĩthiĩ Uganda na agĩkinya kuo, na agĩkinya kũrĩa maguta mendagio nĩ arĩa makĩendagia, na akĩgũra. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa gwathire no Ngai ũĩ. Na mũndũ ũkanĩtio ndahana ta mũndũ ũtakanĩtio. Mũndũ wĩrĩtwo ndahana ta mũndũ ũterĩtwo. Mũndũ ũrutĩtwo ndahana ta mũndũ ũtarutĩtwo. Ũngĩ ũyũ akĩhũra thimũ arĩ bũrũri wa UK akĩnjĩra nĩ ndeciria gũthiĩ South Africa mahoya tondũ mũtungatĩri ũcio ena hinya mũingĩ mũno wa Ngai. Ũcio arariũkia nginya andũ, egũthiĩ ariũkie maũndũ makwa mothe marĩa makuire. Ngĩmwĩra maandĩko moigĩte ũngĩkaigua arĩ nyũmba igũrũ ndũkanathiĩ kuo, ũngĩkaigua arĩ mũgũnda ndũkanateng'ere kuo. Ũcio wa UK akĩnjĩra nĩ ũiru. Ũcio nĩ aririe nĩ andũ arĩa aria. Ngĩmwĩra nĩguo woiga ĩ, sawa, enda. Tondũ Caitani e wĩra-inĩ, na Caitani target yake nĩwe, tondũ nĩwe ũthomaga kiugo kĩa Ngai, nĩwe wĩtĩkĩtie kiugo kĩa Ngai, nĩwe ũtaũragĩrwo kiugo kĩa Ngai nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Koguo ti andũ aingĩ niĩ itakanĩtie. No ũkona mũndũ na no ũthiĩ kĩama kĩringĩke tondũ kĩgongona kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo nĩ kĩra connect gĩkĩgeria gũkũhĩngĩca meciria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũngĩangorire haha kanitha-inĩ njatha-inĩ akĩnjĩra niĩ mũtumia waga kũringa kĩama thaa ici tũiga gũthiĩ tondũ rĩrĩ tũtingĩhota gũikara kanitha ũtarĩ na ciama. Ndingĩhota ũrĩire ndingĩhota gũikara kanitha ũtarĩ na ciama. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ũrĩendaga nĩ kwahingire mathaa manyinyi no gũgĩtuka nĩ maithori. Akĩharĩrĩria ũhiki mwega mũno mũnene mũno wa mwarĩ na makĩharĩrĩria ũhiki ũgĩthakara mũno. No ũkĩroka kũnyitithanio rĩ mwanake akĩũragwo. Mwanake akĩũragwo. Tondũ mũirĩtu ũcio ekagwo ũhiki nake nĩ arĩ na mũndũ ũngĩ wa kuma South Africa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tondũ andũ marateng'erania na ciama nĩ kũrĩ andũ maroimagara mathiĩ makanyitĩre ciana cia wathuri makanyitĩre ciana cia watumia makahang'ĩre ariũ ao na aarĩ ao tondũ nĩ macereirwo nĩ kũhika na kũhikania. No wakwĩra ikenero rĩkaingĩra andũ arĩa mena athuri kana arĩa mena atumia. No wakwĩra ikenero nĩ andũ arĩa mena mĩciĩ. Bwana asifiwe sana. No wakwĩra ikenero nĩ rĩa andũ arĩa mena mũciĩ. Ithirona na mwarĩ wa ithe witũ. Before I discovered Theophilus, I will confess, I was heading to Zimbabwe. Pesa ikakosa. And shortly, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ati nilikataza mwingine kwenda Mombasa hata kabla afike alipata accident mbaya na pia akirudi akapata accident. Mwenye alikuwa anapeleka kuombewa hajawahi pona. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aya nĩ moimagaraga meciria-inĩ no Ngai ndangĩreka ũkinyithie na magũrũ maku kũu tondũ wa kĩgongona kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Niĩ harĩ andũ a gwitũ ndahũrĩire thimũ ngĩmera mũtigathiĩ kũna na kũna na kũna makĩnduma ũthũ ona ũmũthĩ. Na niĩ ndimakaga nĩ mũndũ kũnduma ũthũ ta atĩ nĩ ndakwĩra ma. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu na mohoro wa ma nĩmo andũ marateng'erania namo. Nĩ ndathekire mũno rĩmwe nĩ mũtumia ũngĩ akĩnjĩra athiaga we nĩ tondũ wa mũrimũ wa cukari kũrĩa Loliondo. No nĩ mwarĩ wanjĩraga. Anjĩraga mami witũ athiaga nĩ tondũ wa cukari diabetes. Agĩthiĩ na agĩkĩheo ndawa ĩyo no nĩ arire raini ihinda inene mũno. Na agĩũka akiuga rĩu niĩ Niĩ nĩ ndahona. Amĩnyua ndokĩrire harĩa arĩ. Harĩa anyuĩrĩire rĩ, ndokĩrire. Bwana asifiwe sana. Tareke njarie tũmaũndũ tũnini tũmwe twa tũrĩa njiguĩte andũ magĩteng'erera ciama. Tondũ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa Ngai atũnengerete tũrĩithie ũrĩ ũmwe, tiga mũndũ wa gũthiĩ ehithĩte, aingĩ nĩ maragia na magakanio na makaigua. Nĩ harĩ mũtumia ũmwe watwaraga mũthuri wake nĩ tondũ wa kũimba mwena ũyũ, nyama ya mĩrete mwena ũyũ, agĩũka ngĩmwĩra tiga gũthiĩ, Ngai nĩ ekũhonia mũthuri waku nĩguo anjĩra, na ndũgakorwo na ihenya. Akĩnjĩra niĩ ndĩ na ihenya, ciugo iria ciahũthĩrirwo nĩ mũtumia, tondũ ũyũ egũkua ategaĩte ũyũ, na niĩ ndĩrenda nyonie kĩrĩa gĩ gĩakwa, nĩkĩo ndĩramũtwara athiĩ ahone, oke angaĩre indo. Ĩndĩ mũtumia ũcio ona matiathire thabarĩ, ndaninire wiki, tondũ arona mũthuri nĩwe ũgũkua, tondũ mũthuri nĩwe mũrwaru mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthuri ũmũthĩ arũgagĩra Jesũ ta kana kanini, akĩnjĩra ũrĩa woigire Ngai nĩ ekũhonia nĩ ahonirie, tondũ nyama ĩno nĩ yaturagĩra na thĩiniĩ na mwĩthũa, no rĩu ndĩturaga, ndiguaga mwĩthũa, ndĩgiragia ndĩhumbe, ona ndiririkanaga. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ nĩ mahĩngĩcĩtwo mũno na maretha ciama ici ciĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũngĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13, maandĩko maroiga thĩinĩ wa raini ya 14, Bwana asifiwe sana, na nĩhĩtithagia arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa ciama icio yetĩkĩririo ĩringage. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona haha nĩ harĩ andũ nyonaga biũ biũ nĩma nĩ momĩrĩirie biũ. Kũrĩ wanjĩrĩte ndĩrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 kũna na ngaruta kũna, ngĩmwĩra ca, tiga kũndukania niĩ, Ngai nĩ agũteithie. Na nĩ kũrĩ mokaga na njĩra ya ũhoreri ngakira, ngamenya acio nĩ megũtũrĩinwo nĩ Ngai. Ngai akanjĩra aya nĩ niĩ ngwĩthomithĩria kahora, na mũndũ wa gũthomithio nĩ Ngai nĩ mwega mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ na nĩ hĩtithagia arĩa matũire gũkũ thĩ. Ũretĩkĩra kũhĩtithio nĩkĩ? Ũretĩkĩra kũhĩtithio nĩkĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Ũretĩkĩra kũhĩtithio nĩkĩ? We nĩwe ũtũire gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ wa ciama icio yetĩkĩririe ringage. Niĩ rĩ, ndeciragia twathoma ũhoro wa makanitha 7 marĩa ma Asia, andũ aingĩ nĩ mekuohorwo, no ndakorire andũ nĩ mamenya Na nĩ mataũkwo no marakwĩra atĩ magĩkũhũrĩra thimũ niĩ rĩ niĩ thomaga Perigamo ĩrĩa wathomithirie na ndakwĩra ũhoro ũcio toiga Perigamo. Mũndũ ũcio ti muohore nĩ aiguire kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro no ndarĩ ikinya akinyire. Nĩkĩ? Tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũnyite mĩgwate nĩ ndaimono. Ta mũini wa rwĩmbo ũrĩa wainire andũ nĩ marekererio kanitha mabatithio na maigĩrĩrwo moko. Ndiũ ũrĩa hau hangĩ hagĩthiaga. Rũinĩtwo nĩ mũthuri wa gwitũ ũmwe wa tene wetagwo Ismaili Ng'ang'a nĩ ahurũke ũhoro. Bwana asifiwe sana. Atĩ no matikarekererio merire. Rĩu ndagĩka-inĩ ĩno andũ matirarekererio makũrane. Kũigua nĩ maraigua no mũndũ kuoya ikinya rĩa kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani harakorwo he haritũ mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Kuoya ikinya rĩa kumbũra na kuga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai harakorwo harĩ ũhoro mũritũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta reke twĩcirie ciama iria we ũteng'agĩrĩra nĩ irĩkũ. We kĩama kĩrĩa wendaga Peter Kimani nĩ kĩrĩkũ? Ka kũrĩ kĩama kĩega ta gũkorwo wĩ muoyo na ũgakorwo nĩ ũra understand kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩroiga. Kiu akĩrĩ kĩama. Gũkorwo nĩ ũra understand maandĩko ũrĩa maroiga. Gũkorwo nĩ ũraigua mũgambo wa Ngai ũrĩa ũroiga. Kĩu nĩ kĩama. Na nĩ kĩama kĩega tondũ ũretuĩrĩria maandĩko ũrĩa magĩrĩire. Na kĩama kĩu rĩ ndũthiaga gũkĩgĩra itherero kana mũhuro kĩ moko-inĩ maku to kĩrĩkanĩro kĩ moko-inĩ maku kĩ metha-inĩ yaku nĩwe ũrethomera kiugo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũtumia ũraingatirwo kanitha na nĩ kũrota. Araroteire mũhunjia mũnene mũno na aramũhe rũgano rwa kanitha. Mũhunjia ararũgamire akiuga airĩtu matirotaga. Na gũkĩhappen ngĩigua kĩhunjio kĩu ngĩra mũtumia wakwa kĩu nĩ kĩhunjio kĩa mũndũ wa Ngai ũrahũrwo nĩ mũtungatĩri ũyũ. Tũtiaikarire atokĩte ateng'eretie akahũma tũraragia nake mũthenya wa ira. Ũmũthĩ nĩ rĩ? Ĩ twarĩtie nake wiki ĩno. Araingatwo nĩ kwaria ma. Na kũu rĩ ũngĩhutia andũ amwe akuo rĩ haiya no ũragwo. Ngai akĩmwarĩria ũndũ mũritũ mũno. No kandarĩria ndambire kũhoya ihoya rĩa kũmũhitha na ihoya rĩa kũmwĩtĩkĩra kĩgongona-inĩ. Ngĩmũhitha tũkĩhoya na tũkĩaria mũno. Na akĩrwo kũrĩa ndakanonwo. Na akĩrwo nĩ amba kũhingĩrwo ndakanathiĩ kanitha o yothe mĩeri ta ĩtatũ kana ĩna. Akĩmenya hau ndegwathĩka. Na wathikĩrĩria maũndũ marĩa ũkakwĩra no mo Ngai onawe akũguũrĩirie. Ũguo noguo Ngai akwĩrĩte. No agathinĩkanio akaingatwo akahũrwo mbara No he kĩndũ kĩmwe ndamwĩrire agĩre. Nĩerĩtwo ahande ngari. Ahandĩra mũtumia mũtungatĩri ngari. No nĩ arĩ gakari gathaka mũno. Gakari kega we gaka athuri maingĩraga marũgamĩte. Akĩrwo rĩu ngari ta ĩno ũbatiĩ nĩ kũhanda. No ndathire nayo kanitha rĩngĩ. Ngai akĩmwĩra ndũgathiĩ nayo kanitha rĩngĩ. Rĩu kiumia kĩu gĩa kũrota na kwarĩrio na maũndũ maingĩ na mbara nyingĩ metagĩrĩra atware ngari. Rĩu nĩendaga kũnjĩra ndware ngari ĩyo. Na nĩ ngari ĩtanyihĩire mirioni 10 na. Ngĩmwĩra ndũkagerie, ĩyo nĩ yaku na ũraheirwo nĩ Ngai ũmũtĩithie nayo. Tiga rĩu acio ona niĩ ndũkahe nginya ona nginyie harĩa. Bwana asifiwe sana. Tondũ roho ũrĩa wĩkuo nĩ wa gũtharana, nĩ wa gũtunyana. Atĩ wanjĩra atĩa? Ngĩmwĩra ndũgatware na ndũkagerie, tondũ nĩ kwĩrwo werwo nĩ mũndũ. Ti Ngai wa kwarĩria ũhande na ti Ngai wa gũtũma. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe na nĩ njũĩ andũ acio me mĩtambo-inĩ. Mũthuri ũmwe agĩthĩnĩka mũno. Na nĩ andũ kadhaa mekĩte ũguo. Na ũgakoraga mũndũ ũcio nĩ aga kĩndũ gĩa kũruta thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Na ũgakoraga mũndũ ũcio nĩ arenda kũhanda. Ndingĩaga mĩciĩ ta 7 ũguo 8 ndekire ũguo. Mũndũ agoka akanjĩra ni kũhana kũhana kũhana. Ngwendaga woe TV ĩno, woe firiji ĩno na kapeti ĩno. Ciana igĩrĩrwo metha-inĩ icio, ona metha ĩno nĩ ĩkuĩte TV icio. Ngeta mũndũ ngamũria tondũ wĩna ciana ciĩ kĩrathi rĩ, na wĩna ciana nyinyi rĩ, githĩ ciana ici itikũmena Ngai? Githĩ ciana ici itikũnyarara Ngai ũyũ meraga ũhoro wake? Nĩ ndamũkĩra indo ici rĩrĩ igongona rĩaku. Nĩ ndamũkĩra firiji ĩno, na firiji iria cigana mũndũ, na ndamũkĩra TV ĩno ĩngĩ ya rũthingo rũgima haha, na nĩ ndamũkĩra indo ici. No nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa hunjagia, na nĩ tondũ wa ngoro cia mwana ũyũ kũmenyerera ngoro cia ciana ici, na niĩ nĩ ndagũcokeria na nĩ ndakũhandĩra, tondũ na wahe ndigũciga gwakwa nyũmba. Mũthuri ũmwe akĩnjũria atĩ wanjĩra atĩa? Ngĩmwĩra ũguo nĩguo ngwĩka. Kũhotha nĩ wahotha. No na ithandũkũ-inĩ rĩrĩ rĩ, ndĩna raiti ya gũkũrutĩra mũgate ho. Ndĩna hinya wa gũkũrutĩra mũtu wa ngano haha ũkarugĩra ciana mandathi kana cabaci. Ndĩna hinya wa gũkũrutĩra hetwo nĩ Ngai, ti wakwa. Hetwo nĩ Ngai atĩ no ngũgũrĩre mũtu na mũtigoke kũgĩra mĩtu tondũ mũiguaga ũguo rũciũ nĩngamwĩra no ngĩũkaga kũgĩra mũtu wa kũheo ena wigi ya 2500 na kĩratũ kĩa 3000 nĩmenyaga iratũ cia goro. Mũndũ ũcio atherete rĩu ciana ciakwa nĩ ikũrarĩra. No kũmathekia ndĩmathekagia ngamera Jehova nĩ arĩũkaga kũmũrora. Ngai nĩ akoragwo athagathagĩte arĩa mekũheo, Ngai nĩ akoragwo athagathagĩte arĩa mekũrĩhĩrwo ciana thukuru, no tiwe koni woman kana koni mani. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra oya TV ĩno nĩ tondũ wa ciana ici itikananyarare Ngai waku. Oya firiji ĩno kana gaka gatikage ha kũigĩrwo iria. Family tondũ marehete indo icio Kũrĩa njatha-inĩ na arĩa angĩ marehete gũkũ nĩ kũrĩra marĩrire maithori. Makĩnjĩra wona tũkĩrehe ici rĩ, nĩ kũrĩ rori twarĩ nayo, twaga mbeca cia igongona rĩ, twerirwo tũrute kĩrĩa twĩ nakĩo. Ngĩũrio, ngiuga ndĩna rori fuso njerũ. Ĩ nĩwe arutire rori kanitha. Ngĩmwĩra ũcio nĩ ũtunyani. Indo ici ũhetwo nĩ Ngai. Thĩna ũyũ ti mũnene, kĩrĩa ũrabatarania nĩ ũkirĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngamacokeria indo ciao, ngamacokeria indo ciao, ngamacokeria indo ciao. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, gatagatĩ-inĩ ka mĩciĩ ĩtano rĩ, na nĩ ndĩmeraga ũtare firiji ĩno nĩ ya mbeca cigana, ũtare TV ĩno nĩ ya mbeca cigana, rũciũ ũngĩgathiĩ ũrathimwo nĩ Ngai, nĩ ũgekĩra mbeca icio mbaca na nĩ ũkarehe kanitha-inĩ. Aingĩ ao nĩ mekĩte ũguo tondũ nĩ maririkanĩrwo nĩ Ngai. Ngai tondũ igongona rĩrĩ ũraruta, ũraruta na ngoro theru na meciria matheru na ngoro theru. Ndiagĩte andũ atano mokĩte makanjĩra nĩ niĩ ndarehete firiji, ũkĩnjĩra nĩ tondũ wa mwana na nĩ tondũ tũrigicĩirio nĩ aira aingĩ, coka na firiji ĩno mũciĩ. Nĩ tondũ wa ciana, ĩtanjĩra ciana cia class 3, class 4 cigĩtunywo TV ĩno atĩ nĩ ĩtwarirwo kanitha. Ciana icio nĩ ikĩenda kanitha? Itingĩenda kanitha, cirĩona pastor makona ta magĩra indo cia kwao. Bwana asifiwe sana. Andũ atano nĩ mekĩte ũguo. Ona acio angĩ erĩ no ndĩmetereire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no ndĩmetereire. Ona ingĩoya TV ĩno atĩ nĩgetha ũringĩrwo kĩama, gĩtingĩũka nĩ tondũ wa TV. Ũhoro ũcio nĩ waritũhĩirie andũ aingĩ mũno, na ũkĩritũhĩra nginya ona bamĩrĩ icio. No mũndũ wa gwĩtĩkia nĩ etĩkagia, no warora mũndũ ũcio ũkamũiguĩrĩra tha, ũkona nĩkĩ andũ manyitagwo mĩgwate. Ndĩraririkanire mũirĩtu ũmwe, no nĩ mũtumia, no harĩ niĩ ndĩkĩmwĩtaga mũirĩtu, ena kana kamwe mena mũthuri wake. Mathire makĩona wĩra mwega mũno, na ona wĩra mũthenya wa mbere akĩingatwo nĩ sister yake. Na aingatwo nĩ sister yake, na ithuĩ ndũna wĩra ĩthiĩ wĩikarie. Athire agĩikara nyũmba ya gũkombora mena mũthuri wake, na tũirio no gũgĩkomba. Agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu first fruit rĩ, first fruit nĩyo ĩno. Ndĩna mwana haha, ndĩna nyũmba, ndĩna andũ moĩ nĩ ndĩrandĩkirwo wĩra, ũguo nĩ metereire ndĩhe mathirĩ mao. Ngĩmwĩra ruta first fruit, toa. Akĩruta, akĩnjĩra niĩ ngwĩka ũrĩa ũkũnjĩra. Akĩruta first fruit na tũkĩhoya. Ngĩcoka ngĩmwĩta mena mũthuriwe, ngĩmera niĩ nĩ niĩ Ngai ahete hinya na wathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na tondũ nĩ mwehokeka nĩ ngũmũkombera mbeca mũthiĩ mũrĩkie mathirĩ macio na ndikũmũteng'eria. Ngĩmacokeria mbeca ciao. Ũmũthĩ ũyũ bamĩrĩ ĩyo nĩ yarũgamire ĩtĩkĩtie kwĩ Ngai. Na Ngai witũ ti wa gũthirĩkania ariũ na ithe witũ. Ngai witũ ti wa kũhatanĩrĩria ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ wa gũcokanĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ woyaga Ngai agakwĩra aya me training-inĩ usifanye jambo lolote. Tondũ nĩ wega gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Ũguo ndũgoke ũrute ũcoke ũikare hau kona-inĩ atĩ wetereire ngũnengere. Wee. Tondũ nĩguo gwetereire rĩu. Milka Gĩtaũ. Ngai toro tũteithie. Ciama ici andũ marateng'erera nĩ tondũ Caitani nĩ ahingũrĩirwo. Mĩaka ĩrĩa 1000 Caitani aikĩtio irima rĩtarĩ gĩturi nĩ mũhingũrĩre. Nĩ ndona ũrĩa George Kĩarie kũbangĩte mena Susan Kahĩgĩ na John Kahĩgĩ. Ndamuonera kũraihu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩkĩo Johana aroiga nyamũ ĩno nĩ yaringĩtwo iringa rĩa kĩũrago. Na nĩ wamenya yaringĩirwo ha? Yaringĩirwo mũtharaba igũrũ nĩ Jesu Kristo. Ĩgĩtorio. No Johana akĩonio igũrũ nĩ honu. Na ĩrĩ ona ruoro rwa gũtemengwo nĩgetha ĩhĩtithie ona arĩa amũre kwahoteka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ hĩtithagia arĩa matũire gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ wa ciama icio yetĩkĩririo ĩringage harĩ nyamũ ĩyo, ĩkera arĩa matũire gũkũ thĩ atĩ mathondekere nyamũ ĩyo mĩhianano. Na tareke ngwĩre rĩrĩa ũgũtũũra, ndũkanatongorio nĩ tamaa ya mbeca ũtungata-inĩ. Ndũgũkinyia kĩrĩndĩ. Ndũngĩgĩkinyia. Ndũkanareke mbeca igũkĩre haha. Atĩ igũikarĩre haha? Ai. Ndũgũkinyia andũ aya Ngai. Ndũkũinũkia irĩithia. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo reference ya Athesalonike wa kerĩ ĩroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho hingo ciothe nĩ ũndũ wanyu, inyuĩ ariũ a ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani, nĩ ũndũ ũrĩa Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke ĩndĩ kwa andũ a Ngai, ĩĩ no ndihĩtĩtie, nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio nĩ ũndũ wa gũtherio nĩ Roho ona gwĩtĩkia ũhoro ũrĩa wa ma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tareke tũcoke thutha thĩinĩ wa kamũraini ga kenda. Nake ũcio mũregi watho nĩagoka, ũcio mũregi watho nĩagoka kũringana na ũrĩa Caitani agakorwo amũhotithĩtie. Ithuĩ ndĩrona nĩ hinya nyamũ ĩno ĩhetwo. No Caitani naho haha Thesalonike nĩwona ũrĩa ĩratũtarĩria wega tũkanyita wega. Bwana asifiwe sana. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ na ndĩrera mũtungatĩri ũngĩ kanitha ti patapotea. Atĩ wekelea ndivyo upate. Asa. Na nĩkĩo andũ mahĩngĩcithanĩtio na atungatĩri. Tondũ andũ marutĩtwo atĩrĩrĩ, ukitoa fungu la 10 lazima ubarikiwe jioni. Ukipanda mbegu ya 330 utafunguliwa, ya 450 utafunguliwa. Ukikosa kufunguliwa unakosana na wachungaji. Bwana asifiwe sana. Ukitoa hii dhabihu utafanyiwa jambo fulani. Amen. Utaringĩrwo kĩama kĩaga rĩ, tondũ Ngai witũ ndahiũhaga na ndaceragĩrwo rĩ, nĩ mbara. No arĩa makũrĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ moĩ gũthiaga na marũngo step by step, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Na andũ rĩ nĩ mendete kũgũra ciama mũno, ona inyuĩ nĩ mũhũthĩkĩte mũno kũgũra ciama. Nĩ mũhũthĩkĩte mũno kũgũra ciama. Toa hii ndivyo ufanyiwe hivi. Ngai nĩ atũteithie. Rĩu ũiguaga thimũ mbara nĩ nene atĩrĩrĩ, ona kũrĩa njetha-inĩ kwĩ hĩndĩ andũ mokaga ũguo, tondũ andũ meciragia nĩguo kũrĩ. Ngĩmera ca, nĩ wambe ũrutwo kiugo kĩa Ngai, wambe ũtigane na mehia, tondũ nginya mĩrebi yokaga kũruta mbeca tene nĩgetha ĩringĩrwo kĩama gĩa kuona mbeca ingĩ cia gũthiĩ kũnyua. Amba ũtigane na njohi, amba ũtigane na waganu. Okorwo nĩ ũrenda kũrĩa matunda mega mothamaki wa igũrũ, nĩ ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Rĩu rĩrĩa twambĩrĩirie kũruta andũ nĩguo andũ mambĩrĩrie gũtweherera, makĩmenya hei, guoko anga ti ũrĩa tũreciragia. Bwana asifiwe sana. Ũguo ona inyuĩ no mũpurĩte pati ya kũgũra ciama. Ta njĩra we ũgũrĩte mbeca cigana kĩama? Kũrĩ magũrĩte ciama cia ihato, kũrĩ managũra ciama cia maguta. Itanjĩra kĩhato na cumbĩ ikĩendio. No kuona andũ magĩteng'era kũng'eng'anĩra gũthiĩ kũgũra maguta. Ũkona andũ magĩteng'era kũng'eng'anĩra gũthiĩ kũgũra ihato. Ona kũrĩ hĩndĩ mwaimbũrĩte, toimbũrai rĩngĩ. Arĩa magũrĩte ihato Mwathani arogocwo. Arĩa magũrĩte anointing oil Mwathani arogocwo. Arĩa moragĩirwo nyũngũ makĩinũkia tũkeregeco twa nyũngũ mũciĩ Mwathani arogocwo. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ maya nĩ mekagwo nĩ andũ arĩa metĩkĩtie. Mawĩra ũyũ nĩ ũrutagwo nĩ andũ arĩa metĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Niĩ tĩri ndananyita, na ndirĩ ndanyita tĩri wa mũgũnda, Ngai akaweheria moko-inĩ maya. Nĩ kũraringana, nĩ wambĩte kũruta andũ aya ũhoro wa wĩtĩkio, nĩ wambĩte gũthomithia andũ aya ũhoro wa maũndũ maya ũramaigĩrĩra igũrũ, nĩ mambĩte kũigua kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. No niĩ ti mũndũ wakĩnjĩrĩte ndware, nĩ niĩ mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Andũ nĩ moimagarĩte magathiĩ tũnyũmba tũtũ twa ithirarĩ twa nduma. Na ndiũĩ nĩkĩ kaingĩ na kaingĩ ndirĩ ndona mũndũ mũceke ũrathiĩ tũnyũmba tũu twa nduma, tũthiagwo anga nĩ atumia atungu. Arĩa othe manoka rĩ, nyonaga atumia atungu erũ na ngeirũ. Harĩ wokĩte wiki ĩrĩa ĩngĩ wana haha Kitui agĩkĩhe mathĩna make. Ahe mathĩna make akĩnjĩra, na sasa nataka uniuzie mafuta, kuna maroho nataka kwenda kutisa huko. Na nĩ mũtumia, kwĩna maroho ndĩrenda gũthiĩ gũtisa na kũu. Na ndakwĩra wahe maguta maku, ngwagagia andũ itũra rĩu nĩ megwĩtĩkia, matigũkoma. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, na hiyo mchawi yako Unafanyianga wapi? Nakwambia nakaa Isli. Lakini wakati watu wanakunja kuchukua hizo vitu, ngĩmenya ũyũ nĩegũthothoka ũhoro. Naendanga huko Ukambani, huko ndani, mimi ndiye nawapatia. Na sasa nikikupatia hii mafuta itakusaidia na nini? Hebu nieleze dada yangu. Nitaenda kuchanganya na hiyo mbegu. Juu kuna watu wa kanisa wanakujanga huko. Sasa wakipata mafuta hapa ya Theophilus, si wataniamini kabisa. Ngĩmwĩra umesawahi chapwa kwa kanisa? Nĩguo acingũkire maitho. Bwana asifiwe sana. Umesawahi chapwa kwa kanisa? Akiulia Ngai. Na sio watu walikuwa wameniambia utanipatia mafuta. Na mimi nikajua sasa nitaifanyisha kazi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩhe ũhoro. Unajua wakikunja wapate sasa tena watu wa kanisa wale wanakujanga, wamama wale wanakujanga, wanakujianga dawa ya kushika wazee wenye wako na pesa kwa kanisa. Apate chupa moja hapo ya Theophilus. Juu mnajulikana nyinyi ni watumishi. Nokĩte kũhonoka. Aningĩ akĩhĩngĩca gĩkwendete. Ta njĩra ũngĩkorwo ũteiguĩte. Nĩkĩo wona rĩngĩ ona mwetia maguta ndamba kũmũrora ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wakipata hiyo chupa huko juu nitaiweka hapa mbele. Wakikuja wanaona hata Theophilus iko huku. No anjĩrire we andiraga na atumia arĩa mena makanitha nigetha mahote kũnyita bazu. Wale mabazu wako na pesa kwa hiyo kanisa, anawaleta, anawafuruta, anawaleta. Niko na hiyo kipawa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega kwaga gũteng'erera ciama, tondũ Caitani e wĩra-inĩ. Caitani e wĩra-inĩ. Mĩtego yothe ĩrĩa tũigagĩrwo Ngai witũ arotũtegũrĩra. Mĩtego ĩrĩa yothe njigagĩrwo Ngai arotegũrĩra mĩtego ĩyo. Itanjĩra mũndũ agakwĩra njikaraga Isli, njakĩte ploti yakwa, niĩ ndĩaga hunjia, nĩ niĩ nyitagĩra hĩhĩ. Ngĩmwĩra na niĩ ngĩmenya nĩ ngwenda kũmenya nũ na ũthiaga kuo. Ngĩra Ngai wohe meciria, niĩ ndĩmandĩkĩte haha. Na si hata fulani anakujanga huko. Anakujanga. Hata sasa nikitoka hapa napitia kwake. Mara ya mwisho nani alikuja huko kwako? Twaragia tarĩ ndũgũ tũrĩ biũ. Ni fulani fulani. Sasa ile kitu nilikuwa nataka kuwaonyesha anointing imefuruta watu wengi. Juu hata chupa ya Theophilus iko huko. Na nĩ mũtumia na ndaramaka. Bwana asifiwe sana. Na ngĩgĩtarĩrwo arĩa magĩthiaga, atungatĩri atumia arĩa manyitaga athuri, athuri arĩa, maũndũ maingĩ. Kĩheo nĩ ũhoro ũrĩ mũndũ wa Ngai rĩ, ndũ ndatindaga agĩthiũrũrũka akĩhũnga njuko, cimũkoraga o hau. Ũkaheo ũhoro, ũkaheo ũhoro, ũgakĩmenya ũrĩa gũikaraga. Amen. Ngai witũ nĩ atũteithie. Rĩu twakĩrĩkia nĩguo ndakĩmũririe, na umesawahi chapiwa kwa kanisa, unacharazwa makofi mzuri na kiboko. Juu unajua hata Yesu alifukuza masetani kwa kanisa, wale walikuwa wamefanya nyumba ya baba iwe kama soko. Unajua hiyo ni masetani. Na mashetani ingine inafaa kuchapwa mama. Nĩguo ahingũkire. Na sasa hiyo maneno yote nimekuambia Ngai. Etire Ngai na Gĩkũyũ na ndahotaga kwaria Gĩkũyũ Ngai. Ngai ona ndanjĩrire agĩthiĩ. Ndamwĩrire piga magoti hapa nikuombe. Ndatigirwo ngiuga piga magoti hapa uniombe. Nikuombe. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa andũ maranyitĩrwo nĩ kũndũ kũnini na kũndũ kũhũthũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta reke tũingĩre thĩiniĩ wa kamũraini ga 6, no, nĩ tũthomete 14 sa? Ke tũthome 13 na 14 na 15 na 16 tũnyitithanie nĩgetha understand. Na rĩrĩ, no rĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho hingo ciothe nĩ ũndũ wanyu, inyuĩ ariũ a Ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani, nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio. Mũtuĩke andũ a kũhonokio nĩ ũndũ wa gũtherio nĩ Roho ona gwĩtĩkia ũhoro wa ma. Mwetĩkia ũhoro wa ma nĩ mũgũtuĩka andũ a kũhonokio. Ta tũingĩre 14. Naguo ũhonokio ũcio nĩguo amwĩtĩire nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega twamũhunjĩirie, nĩgetha mũkagĩe na riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Reke tũingĩre raini ya 15. Tondũ ũcio ariũ a Ithe witũ, ta thikĩrĩriai. Tondũ ũcio ariũ a Ithe witũ, ikaragai mũrũmĩte na mũkĩrũmagia irĩra o iria mwarutirwo na kanua, ona kanua, ona kana marũa maitũ. Nĩ kũrĩ maũndũ tũmũrutaga na kanua. Na Paũlũ nĩonete maũndũ maya thĩinĩ wa Thesalonike. Na akĩgweta ũhoro wa marũa maitũ marĩa tũmwandĩkagĩra. Tũmwandĩkagĩra nĩ tondũ wa wendo. No mũikare mũkĩrũmagia irĩra iria mũrutĩtwo. Ũikare ũrũmĩtie kĩrĩra mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ kĩrĩa ũrutĩtwo. Ũikare ũrũmĩtie ũhoro ũrĩa wa ma ũrĩa ũthomithĩtio. Ũikare ũrũmĩtie kĩhunjio kĩrĩa ũhunjĩirio na ũkaigua. Nĩ kũrĩ maũndũ twaragia na kanua, na nĩ kũrĩ maũndũ inyuĩ andũ a Thesalonike twamwandĩkĩire marũa maitũ, na mũkĩmanyita na mũkĩmathoma. Bwana asifiwe sana. Reke tũthome raini ya 16. Na tũtanathoma raini ya 16 tũikare o hau mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, twambe tũheo rwĩmbo tũtanaingĩra raini ya 16. Jose tũhe rwĩmbo nyambe ngunde tũmaĩ. Itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩha itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku Sodomu nĩ kũhĩa. Ngai akĩra Loti umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ, kathoni aku na arata aku ũmere methare. Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ, kathoni aku na arata aku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire erekeire Swari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire erekeire Swari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũmenyereire na Ngai witũ nĩ atũrũĩrĩire. Ũguo twerwo tũikare tũrũmĩte na tũkĩrũmagia irĩra o iria tũrutagwo tũkĩaria na iria tũrutagwo marũa-inĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Reke tũingĩre raini ya 16. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩu rĩ, Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene, nake Ngai Ithe witũ, we ũtwendete na agatũũmĩrĩria na ũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga, o na agatũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩega na ũndũ wa wega wake-rĩ, ta thikĩrĩria ũigue, aromũũmĩrĩria ngoro na arotũma mũikarage mũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa ciĩko o na ciugo iria ciothe njega. Nĩ twanyitanĩra? Laini ya 16 na 17 ĩroiga atĩrĩrĩ, na rĩu rĩ, Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we mwene, mũthamaki wa thamaki we mwene, Jesu mwene ũhoti we mwene. Bwana asifiwe sana. Nake Ngai Ithe witũ, we ũtwendete na agatũũmĩrĩria na ũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga. Ũmĩrĩru wa Ngai ndũthiraga. Kũũmĩrĩrio nĩ Ngai gũtithiraga. Gwĩkĩrwo hinya nĩ Ngai gũtithiraga. Irathimo cia Ngai itithiraga. Maũndũ maya mothe marogũkinyĩrĩra ũrĩ o harĩa ũrĩ. Ũmĩrĩrio kiugo-inĩ kĩna ũhoti, wĩkĩrwo hinya kiugo-inĩ kĩna ũhotani, ũtoranĩrio maũndũ-inĩ mothe tondũ matiĩthira marĩ ũgũtoranĩrio nĩ Ngai. Maũndũ ma mũndũ nĩ mathengaga, no kiugo kĩa Ngai gĩtithengaga. Mũndũ nĩ akuaga na akariganĩra, no Jesu witũ akuire na akĩriũka. Mwathani arogocwo. Ũguo ũmĩrĩru wa Ngai ũrĩa ũtathiraga gĩai naguo. Tigai gwĩtĩkĩra gũtwarana na maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Tigai gwĩtĩkĩra gũtwarana na andũ arĩa marĩ na maũndũ matarĩ na kĩguni. Tigai gwĩtĩkĩra gũtwarana. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa mendaga kũringĩrwo ciama. We ũmĩrĩria ngoro. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Na rĩu rĩ, Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene, nake Ngai Ithe witũ, we ũtwendete na agatũũmĩrĩria na ũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga, o na agatũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩega na ũndũ wa wega wake rĩ, aromũũmĩrĩria ngoro, ugai ameni. Aromũũmĩrĩria ngoro na arotũma mũikarage mũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa ciĩko o na ciugo iria ciothe njega. Ciugo njega. Bwana asifiwe sana. Ciĩko njega, maũndũ mothe mega moimanaga na kũrĩ Ngai. Na ndũkananoge nĩ gwĩka wega. Tiga rĩngĩ nĩ ũkĩaga ũhoti rĩ, ndũkananoge nĩ gwĩka wega. Ndũkanariganĩrwo nĩ Ngai. Ndũkanahenanie nĩgetha ũrĩe na ũnyue. Ndũkanoime wega-inĩ wa Ngai. Ĩka ciĩko njega cia kũgocithia Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kũũmĩrĩria, gũkirĩrĩria kũrogĩa igũrũ rĩaku. Kũũmĩrĩria, gũkirĩrĩria kũrogĩa igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ikara ũrũmĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ wĩ mũrute, nĩ ũrutĩtwo mĩarĩrie-inĩ ya tũnua twitũ, na ũkarutwo nginya na ũhoro-inĩ wa marũa, ũkarutwo nginya na ũhoro-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo ikara ũrũmĩte wega ũtegũthengeka harĩa ũrĩ, ũtekũinaina, ũtekũmaka, ikara ũrũmĩte wega, na ũikare wĩna wĩtĩkio atĩ we nĩwe ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ akwendete, na nĩkĩo agũtũmagĩra ciugo cia gũkũũmĩrĩria, ciugo cia gũgwĩkĩra hinya. Bwana asifiwe sana. Ciugo ng'ima cia gũtũma wage kũinaina, ciugo ng'ima cia gũtũma wage kwagaga. Ndũkae kwagagio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, ndũkae kũrwo nĩ hinya nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ciĩko ciaku reke ikorwo ciĩ njagĩrĩru. Ona wekanio ũru nĩ andũ, we meke wega. Ona wathinĩkanio, we tiga gũthinĩkania andũ. Ona wokĩrĩrwo, we tiga gũkĩrĩra andũ. Wĩrute gwĩkaga ciĩko njega, kũũmĩrĩria na gũkirĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩĩrĩgĩrĩro ũkorwo nakĩo, kĩĩrĩgĩrĩro kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩrĩgĩrĩre Jesu Kristo, wĩrĩgĩrĩre Roho Mũtheru, na wĩrĩgĩrĩre Ngai Ithe. Wona werĩgĩrĩra Ũtatũ Mũtheru na wamehoka, ndũkwĩrĩgĩrĩra mũndũ. Tũgũaga nĩ kwĩrĩgĩrĩra andũ, tũtengemanaga thĩ mu nĩ kwĩrĩgĩrĩra mũndũ, tondũ maandĩko moigĩte mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Ndũkae kwĩhoka mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kwĩhoka mũndũ wĩna hinya atĩ tondũ ena igweta no agũteithie handũ fulani. Wĩhoke Ngai, wĩrĩgĩrĩre Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ũyũ nĩ egũgũteithia. Ũhoro ũyũ wa Ngai ũrotũma mũikarage mũrũmĩte wega. Tũrathoma kiugo gĩkĩ nĩkĩ? Nĩgetha ũhoro ũyũ ũtũme tũikare tũrũmĩte wega na tũhĩgĩrĩire mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai, na tũhĩgĩrĩire mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩkĩo kĩratũma ũhoro ũyũ tũũthome na tũwende na tũũigue na tũũnyite mbaru. Bwana asifiwe sana. Tũikare tũrũmĩte wega ũhoro-inĩ ũyũ wa kiugo kĩa Ngai, na ndũgataganĩrie. Tiga gũtaganĩria, tiga gũtaganĩria mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Nyitĩrĩra mũgambo ũrĩa ũraigua, nyitĩrĩra marũa maya Paũlũ araria ũhoro wamo, tondũ marũa nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arokũrathima, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ manene. Ĩyo yuma reference ya kũguũrĩrio 13, na nĩ twakĩnyita ũhoro wa mũregi watho nĩ aroka na nĩ mũkinyu. Ndũgakorwo ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũcio mũregi watho, ndũgakorwo wĩ gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũcio mũregenyũki, tondũ waikara gatagatĩ-inĩ ka mũndũ mũregi watho, ruoro rũkĩoranwo onawe ũgũkorwo wĩ thĩinĩ waruo. Ndũgathikĩrĩrie ũrĩa andũ maroiga, thikĩrĩria ũrĩa mũgambo wa Ngai ũroiga na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ahunjia nĩ mahĩtithĩtie andũ mũno, Makanitha nĩ mahĩtithĩtie andũ, na gũtirĩ kũndũ kwĩna rũthũro rũnene ta makanitha. Na ũngĩenda kũmenya rĩ, ta rora kwanyu mwĩ kanitha cigana, kwanyu mũciĩ, ũrore mwĩ kanitha cigana. No ũkorwo mwĩna kanitha inya, na akorwo we nĩwe pastor wa kanitha wanyu, ndũiyũkagio nĩ mwarĩ wa nyũkwa, to tiwe pastor wao. To rũmena nĩ rwaingĩrire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ona ndũngĩona mũndũ wa gũgũtĩĩa, aca ndũngĩona mũndũ wa gũgũtĩĩa. Ona introduction ithiaga atĩrĩrĩ, tũkiuge rĩu nĩ ndagĩcera mũciĩ kwĩ my brothers, my sisters, mũtungatĩri wao akorwo nĩ aracera, ekũrugĩrwo matumbĩ wĩ hau na meke introduction, ũyũ nĩ my brother ũrĩkũ gĩthirĩ, na githĩ ndiguaga tarĩ we bishop, anga nĩ tawe wa kanitha yao, tondũ rũmena nĩ rwahandirwo, ũigano nĩ wonekanire. Onawe ndũiyũkagio kwanyu ta mũtungatĩri, ona no ũkorwo rĩngĩ wĩ pastor na mamu wanyu athiaga kanitha ũngĩ, agĩka introduction, you can meet my son ũrĩa ndakwĩraga wĩ tũnitha tũrĩa twĩna haha. Bwana asifiwe sana. No macio mothe matigakũmakie. Ona wakinya kwanyu, pastor wa mamu wanyu endaga gũkũgarũra, mamu wanyu ũkaigua hiũkia kanua, kana baba wanyu. Aya ndũĩ nĩ atũnitha tũtũ twa mũkano na matiĩrĩkaga. Nĩũĩ ciana cia thikũ ici itiĩrĩkaga. Rĩu we wĩ mwana we ũkinyirie mĩaka 40 ndũngĩhota gwĩtuĩra matua. Bwana asifiwe sana. Ũnyũrũragio nginya na kĩgongona kĩrĩa ũthiaga, ona gĩtionekaga tarĩ kĩa Ngai, kĩonekaga inyuĩ tarĩ kũhata mũhataga gũkũ thĩ, ti wĩra mũrutaga wa Ngai, muonekaga ta mwĩ kirina. Bwana asifiwe sana. Kana ũkonekana ta wĩ T-boy. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nawe wamenya ũguo rĩ, kindĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ anyinyi mũno mũno, ona arĩa me kwanyu, arĩa mahikĩte, arĩa mahikĩtio, mangĩkũiyũkia ta ndungata ya Ngai, monaga mũndũ mũregenyũki. Ona gwitũ no ũguo, ti atĩ ndĩrakwĩra ũguo atĩ kwanyu tu, ona gwitũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũnyũrũragio, ũkanyũrũrio, ũkanyũrũrio, no iganagĩra na ũikare ũrũmĩte wega-inĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rĩu andũ maiyũkagio andũ ao, kanitha ĩiyũkagio ũhonokio wayo, ũyũ ũngĩ ũhonokio wayo, ũyũ ũngĩ ũhonokio wayo. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo kuona ona makanitha marĩa me mathukuru, mwana waku kana oimĩte Theophilus, kana oimĩte kũ, kana oimĩte kũ, athiaga kũrutwo mĩtugo ya kanitha ũcio arathomera. Ona ithuĩ Ngai no egũtũkinyia level ya gwaka mathukuru tũmathomithie ũhoro wa Theophilus, na meragwo gũtirĩ ahunjia angĩ tiga aya, na nĩ ũru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima, na Ngai witũ aromũririkana. Wakorwo wĩ mwĩte, ndũgetĩkĩre kũiyũkio nĩ andũ othe. Ndũgetĩkĩre kũiyũkio nĩ andũ othe. Ti andũ othe megũkũiyũkia. Na ũkoraga angĩ maragwĩta rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ, we gĩthirĩ, ũyũ nĩ gĩthirĩ witũ, no we na gũkũ mũĩ ta bishop. Sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Ona ũkĩruta ũira wĩ mũhonoku, gwĩ kũndũ ũngĩũrio wahonokeire kũ, Warindirwo rũĩ rĩ? Wabatithirio nũ? Ciũria nyingĩ. Na ũngĩnyarara maguta marĩa magũkuhĩrĩirie, ona macio me, macio ũinamagĩrĩra matingĩgũteithia okorwo ndũrĩ wamenya. Kotarona mũndũ ũgwĩtwo mwarĩ wa nyina na Musa akĩnyarara Musa, akahingĩrĩrio hema-inĩ ya gĩtũngano mahinda 7. Akahingĩrĩrio. Na nĩ mũrũ wa nyina, nĩ brother ya mũndũ mwĩte na sister ya mũndũ mwĩte. Ũkahingĩrĩrio na kũu, ndũngĩrathimĩka. Na ũkoraga kwĩna mathĩna ũragerera thĩinĩ wamo na ndũramenya na ma mũthemba ũrĩkũ. Ũgacoka ũngĩerekerwo, ũngĩerekerio mĩrimũ ndĩthiraga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Mũikarage mũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa ciĩko o na ciugo iria ciothe njega. Amen. Ngai amũrathime, Ngai arathime maruta marĩa mothe mũrutaga, indo cianyu, mahoya manyu nĩ mangenagia. Rĩu tũkũheo rwĩmbo tũingĩre mĩtambo-inĩ ya Zoom nĩgetha tuonane na ndĩmuone wega, na ndĩramwĩrire ũgakoragwo wĩthondekete, ti ũgaikaraga o ũguo bogotharĩ. Twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũguo mũtikae kũriganĩrwo. Na ndũkaingĩre Zoom-inĩ na mbura theri. Ndũkaingĩre na bethiti theri wĩ mũndũrũme. Tũtirabatara kuona six pack. Sawa sawa? O ũguo wĩhumbĩte wega, ikara wĩhumbĩte wega. Ndũkaingĩre na nguo cia thoni kĩgongona-inĩ. Na wakorwo nĩcio ũgwĩkĩrĩte ũthiĩ ũrute, nĩ waigua? Ngai twanengerana Susan, mami wa Janet Mbogo moko-inĩ maku, akomete thibitarĩ. Harĩa akomete ndatheria gĩtanda kĩu na thakame ya gatũrũme. Moko marĩa maramũtangĩkĩra ma ndagĩtarĩ kana ma nurse ndamatheria na thakame ya gatũrũme. Na ndaria kũhona, ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩa mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Susan. Na arĩa angĩ othe marwarĩte Mwathani mahonie, maririkane no meke wega. Thayũ na ũtugi nĩ ciaku, wĩgocithie Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ arogocwo mũno, tũheo rwĩmbo nĩgetha mwĩbange kũingĩra thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Zoom na tũingĩre. Ngwendaga tũ discuss ũhoro wa revelation. Nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ngwenda kuona ũgĩtondoira, ũtondoirĩre gũkũ gwitũ. Tũmenyere maũndũ marĩa tũkũmenyera gũkũ, na maũndũ marĩa ũtarĩ ũra understand nĩ wega kũmaria. Bwana asifiwe sana, na Ngai witũ amũrathime. Haya, tũhe rwĩmbo. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩiyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa nĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkani tũcire twenyũre ngoro nĩ ũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba nĩamu yanembera aingĩ marigwo kĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe icigiona wage. Wa mwathani na nĩ njũĩ nĩ tũrathiĩ rĩu tũmenyete na nĩ tũrathiĩ tũhĩgĩte nĩ tũrathiĩ tũ understandĩte maũndũ ũrĩa marathiĩ ũguo ndũkaigue wĩna thĩna na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe na ndarĩkia kũhoya ũkorwo wĩthagathagĩte ũndũ ũgũtarĩria mwega wa kũguũrĩrio ũrĩa understandĩte nĩ tũthomete na ũrĩa ũnyitĩte na ũrĩa ũtaũkĩtwo na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kei tũhoe. Ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mĩtambo ĩno watuongereire nĩgetha twararamie kiugo gĩaku tũnenanehie mũgambo waku na tũkinyĩre andũ aingĩ thĩinĩ wa gũkũ mũhuro wa riũa. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ĩno ya Zoom, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombo cia wĩra waku arĩa Ngai kĩgongona kĩama me thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno. Mĩgambo ĩrĩa tũkwaria reke ĩgũtĩithie na ĩkũgocithie tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na maũndũ mothe Ngai tũramenya mahotekekaga nĩ tondũ waku. Twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tweneana moko-inĩ maku nĩgetha ũtũtongorie. Tũhe Ngai kĩgongona kĩa motheri ũrĩa umanaga na kũrĩ we, tũhe ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, ona ũtorania ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ũrĩ mwena-inĩ wa YouTube Ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, othe ndamaiga moko-inĩ maku, ngĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩgetha tũgũtĩithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ndona andũ othe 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 arĩa twĩ mwena-inĩ wa Zoom. Ngai amũrathime. Nĩ ndona Josephine Wairimu, nĩ ndona Esther, nĩ ndona mwĩke ũguo Sara, nĩ ndĩrakuona Wini na kuona Waithera Njora na kuona. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na no ndĩrona andũ angĩ mareka moko ũguo no mbica itiroima. Ngai amũrathime mũno. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngwendaga tũgĩe na discussion nyinyi nĩgetha tũthiĩ tũkĩmenyagĩria kahora kahora, na nĩgetha tũmenye ũhoro wa kũguũrĩrio harĩa tũkinyanĩtie nayo, harĩa Ngai witũ atwerekeirie, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Nĩ ndona twĩkuo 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 twĩkuo, na Ngai amũrathime na amwĩke wega na amũtoranĩrie. Rĩu rĩ, nĩ ndona nĩ mwĩharĩirie na nĩ mwaigua topic itũ ĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Ngwenda tũ discuss ũhoro wa kũguũrĩrio, harĩa hakũgĩtĩire hinya ũria kĩũria, harĩa ũraga kũ understand nĩ wega kũria kĩũria, tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa Mwathani rĩa gũcokanĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na nĩ tũkũ welcome andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Zoom, arĩa matarĩ na thimũ cia Zoom, ingĩingĩra Zoom. Ngai witũ aromũhe mbeca na atuĩke wa kũmũtongia mũno, nĩgetha mũgĩe na macini ici, nĩgetha tũhote gũtungata Ngai twĩ hamwe. Na ũngĩhota ona kũ invite mũndũ, mũ invite, nĩ tũrĩkoragwo na discussion na no tũgũthiĩ na mbere tũbangĩte wĩra ũrĩa ũhana. Na mũkwenda nyambĩrĩrie nao? Nũ ũkwenda kwambĩrĩria ũhoro ũyũ? Ndũkĩoe guoko ũguo. Esther, nĩ woya guoko mbere. Esther arĩ ona Janet, nĩ ndakuona. Ngai akũrathime. Rĩu nĩ ndĩmũmenyete na ndiriganagĩrwo nĩ andũ. Esther, tondũ nĩ woya guoko mbere, gĩthiĩ na mbere. Na Esther e bũrũri wa Canada, na Ngai akũrathime na ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Karibu sana, nĩwe tũthikĩrĩirie rĩu. Ah, amen, amen, amen. Jesu akumwe kanitha. Amen. Amen. Ndoya tondũ nĩguo njoke wĩra-inĩ, break yakwa ya lunch time ĩtanathira. Gũkũ gwitũ nĩ thaa 7 cia mũthenya. Koguo twĩ mahinda-inĩ ma lunch. Nĩ ngwenda kuga nĩ honokete hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Jesu Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Na nĩ ndĩrathiĩ na mbere na kũmwenda, kwenda kũmũmenya makĩria na kũnyotera kiugo gĩake, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtũhe thayũ na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtũhe gĩkeno na kũiganĩra kiugo kĩa Ngai. Toguo Bishop arauga tũkindĩrie kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũtige matũhũhũ. Niĩ ndirĩ ndathiĩ gwetha ciama, ndanetigĩra, but ndanona andũ mathiĩte na ndanakania na no wonaga no megũthiĩ. So reke tũkindĩrie kiugo-inĩ kĩa Ngai. Well, niĩ ũrĩa thomete concerning revelation nĩ atĩ, kana ũguũrio ũrĩa niĩ nyitĩte nĩ atĩ tũraikara matukũ macio marĩa merirwo ma revelation. Those are the days that we are living in, na ti andũ aingĩ marataũkwo, na niĩ ndiataũkagwo. Niĩ ndetagĩrĩra kahinda gegũka. Kau nĩ kahinda kandĩkirwo gegũka, nĩguo rĩu niĩ ndĩretagĩrĩra niĩ hakwa mwene. But kũringana na ũrĩa Bishop ũratũruta na ũrĩa tũrathoma, nĩ kũmaanisha we are actually living in those days. Ndagĩka ĩno, kahinda gaka tũraikara na kahinda-inĩ kau. Then ndamathia nĩ ĩrekereirio, na nĩ ũtwĩrĩte ndamathia nĩkĩ, na marĩa mothe tuonete, like there was that time watwĩraga kuhusu nĩ ndamathia ĩrĩkũ ĩ gwaku mũciĩ kana wĩra-inĩ kana maũndũ ta macio. Ana nĩ ngwenda kũruta ũira. Ndĩhũthĩra ndaingĩra wĩra-inĩ, ndaingĩra obici ngahoya, na ũmũthĩ no kũhoya ngũhoyaga. I was just in the spirit, I was just praying and ndagĩa na ũguũrio wa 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 kũho this verse came ndiũĩ harĩa ĩrĩ no nĩ njũĩ ĩbaitiĩ yugĩte atĩrĩrĩ, "Suffer not the witch to live." Na ndanjĩrĩria gũtheria obici yakwa, ndanjĩrĩria niĩ like kũregana na every enchantment, every powers of darkness and all that. Ndinamenya, I cannot understand why I did that. Na ndanjĩrĩria niĩ nĩ njuire tondũ Ngai nĩ ũtũhete hinya na wathani na ũkaiga that we have the power and authority over snakes and scorpions and to overcome all the powers of the enemy. Ndanjĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, na every enchantment, every divination, every powers of sorcery and witchcraft that has made ciĩko igũrũ rĩakwa concerning, in fact, I was just praying concerning my employment and my place of work. Ndanjĩrĩria kuga citirĩ na hinya na niĩ ndathĩrĩria gĩkuũ according to the word of God kũrĩ all those enchantments and divine, kũrĩ ma diviners na arogi na aragũri othe mũndũ wa kwĩrira. Do you know haimire kĩhuruta itoĩ kũrĩa kiumire, just behind my computer haima kĩhuruta kiuma kĩnene kĩirũ na gĩkiumire kĩũrĩte gĩthiĩte. I cannot understand that, but ndagĩthiĩ na mbere na gũkĩhoya and all that. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe tũrathoma rĩ, to tũthome tũmaige tu hakiri-inĩ, nĩ tũthome na tũma exercise, because if we keep on exercising the word of God as it says, nĩ tũkuona ũhotani na nĩ tũkuona na maũndũ maingĩ nĩ Ngai nĩ egũthiĩ agĩtwĩguũragĩria maũndũ-inĩ maingĩ, and even whatever is surrounding us like that is something no kuobiombĩire what my spirit head ndatĩĩa na ndanjĩrĩria kũhoya kĩhurutani. It was a very big kĩhuruta kĩa kĩndũ and it came from somewhere behind my one of my computers. Ndikwenda kwaria mũno, but niĩ macio nĩmo menyete atĩ tũraikara matukũ macio marĩrĩirio kana mandĩkirwo nĩ Johana e gĩthima gĩa Patmo nĩmo mahinda macio nĩmo maya tũratũra. Ndamathia nĩ ndekereria and you can see and the manifestations na ona tũgacoka ningĩ nĩ watũthomithirie Revelation 12 ũrĩa like ũrĩa tũkũmĩhota. They overcame him by the word by the words of their testimony and by the blood of the lamb. So twĩna hinya, twĩna ũhoti, it doesn't matter what, na tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra. Na he kiugo gũthoma gĩkĩ kana nĩ ngũririkana ndirakĩririkana, no kiuma gĩa kũũmĩrĩria na gũtwĩra tũtige kũguoyoha, tũtige gwĩtigĩra, tũgĩe na hinya na ũcamba, tondũ ithuĩ no ithuĩ tũhetwo hinya wa kũhota ndamathi ĩyo. Twĩna kiugo kĩrĩa tũhetwo na twĩna thakame ya Jesu ĩrĩa tũhetwo ĩrĩa ĩna hinya. So tũtige guoya ona tuona maũndũ mahana atĩa, ona tũtige kũrwo nĩ hinya, ona tuona ta tũkĩrĩirwo ningĩ mũno kana ningĩ ta maũndũ matũtindĩkĩte mũno, tũkorwo nĩ hinya na tũtikae kũgĩa guoya, tondũ already tũrĩ ahe hinya na tũrĩ ahe wathani wa gũkiria na kũhota ndaimono na tũtikana na ningĩ kaingĩ kaingĩ ta ũrĩa Paulo oigire, let's be dying to self every day. Tũgakuaga mũno na tũgacokaga mũtharaba-inĩ mũno na gwĩtaga Ngai kaingĩ na Roho Mũtheru kũmũ-invitaga all the time, because ũcio nĩwe mũteithio ũrĩa twaheirwo na ũrĩa tũtigĩirwo ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmũhũthĩra. And most of the time tũtiũĩ kũ-invitaga presence ya Ngai, the Holy Spirit. Tũtiũĩ kũragia Holy Spirit, "Is this okay for me to go ahead and do this?" Twĩrute ũrĩa Bishop ũtwĩrĩte atĩ maũndũ maingĩ you don't just do, ona mũndũ ndũmũhoyagĩra, we ũhoyaga kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru aragũtongoria. So ona ithuĩ twĩrute tũtige gũka haha tũgatua nĩ mũtugo kana nĩ karũgano tũraheo o tũthikĩrĩrie na tũmakene ngoro cikene, but we are not exercising what we are being taught here. So gũkinyia hau, Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Amen, amen. Ngai akũrathime mũno mũno, Esther. Amen. Na Ngai agũkũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩu, nĩ wega nĩ tondũ ona wa ũtungata ũcio, hĩndĩ ciothe ũkĩhoya wone kĩndũ kĩombũka, roho ũcio ũkoragwo ũrĩ roho ũhana wa rũhuhu na ũkoragwo arĩ roho wa ndaimono. Ngai nĩ atũmaga ndaimono icio ithenge na agakuonia signs, na ũngĩkorwo nĩ ũkinyĩte level-inĩ ĩyo, nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenyerera ngwatanĩro yaku na Ngai, nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenyerera mũikarĩre waku ũrĩa ũgũikara na Ngai. Tondũ wĩ rebo-inĩ ya maũndũ mangĩ me thĩiniĩ mũno tũtangĩtangathĩra rĩera-inĩ, no Ngai witũ nĩ egũgũteithia na nĩ egũgwĩka maũndũ mega, na Ngai athiĩ na mbere na gũkũririkana. Na andũ aingĩ nĩkĩo mũigua ngĩmwĩta ndungata cia Ngai, tondũ mũrĩete, mũrĩ aririkane na mũrĩ ahotanĩre. Na nĩ ngũ request Jose wĩkĩre password rĩngĩ, nĩ tondũ andũ arĩa mara request ũgathiĩ ũkĩmĩkagĩra ũkĩmĩcokagĩra, nĩgetha andũ mageka atĩ matigarigwo nĩ nakũ. Ngai witũ akũrathime Esther, na ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa Ngai akwĩhokeire, Ngai arokũhingũrĩra mĩrango ya ũtungata, Ngai arokũhingũrĩra mĩrango ya wĩra wake, Ngai arokũhũthĩria rũgendo rũrũ ũkĩmũtungata. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai akũrathime na ũkĩgeithie andũ acio wĩ nao na acio, na ndũkahoe na guoya ona kana nĩ wabici kana nĩ kũ, gũtirĩ na ihinda. Rĩu guoya nĩ ũthirĩte. Rĩ, guoya nĩ ũrathiĩ ũthirĩte. Ũguo Guoya nĩ nĩguo ũrathiĩ ndĩrenda ũthirĩte. kũigua. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Janet Mbogo nĩwe njetereire, nĩwe uma wa kerĩ, na Ngai akũrathime mũno, na Esther Ngai akũrathime. Mwathani agocwo kanitha wa Ngai. Amen. Nĩ mũranjigua? Tũrakũigua wega mũno. Okay, hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ okay, ndĩ mũhonoku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ngakenera Ngai ona gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Na ũrĩa nguga hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ atĩ Revelation nĩ ibuku rĩmwe ndatũraga ndĩtigĩrĩte tondũ ndathomaga ngaga kũ understand, tondũ understanding yakwa yarĩ atĩ nĩ maũndũ marĩa maka happen yani after, yani mũthia wa the end of times. No Bishop nĩ ũthiĩte ũgĩtũrutaga kinya ngataũkwo, na especially chapter 12 harĩa kwagĩire haro between the woman and the dragon, na ibuku rĩa Ngai rĩgatwĩra atĩ igũrũ nĩ rĩacakaire kũmenya atĩ ndamathio nĩ yarekio thĩ yũke ĩnyarire ĩtũnyarire, na ũgĩtwĩra atĩ ndamathio nĩ ĩtũraga ĩtũthitanga, the accuser of the brethren, o mũthenya o mũthenya ĩtwaraga accusation cia ithuĩ tũmenyanĩte na Ngai. Arabu ibuku rĩgatwĩra atĩrĩrĩ, they overcame by the blood of Jesus Christ and the word of the testimony. Ũkarora ũkona atĩ wakorwo nĩ mĩrimũ ĩratũkora, we overcome by speaking positive ũrĩa Ngai ekĩte, na thakame ya Jesu, it was Jesus Christ was sacrificed for our sake, na thakame ĩyo nĩyo ĩtũheaga ũhotani in every situation ĩrĩa tũragerera. Ona ũguo kũhana thĩinĩ wa bũrũri witũ, ithuĩ tũhana ta Kristo. He hĩndĩ ũratwĩrire atĩ tũkũrũtira maitho maitũ na igũrũ, tũtikatuĩke andũ arĩa mararia ũrĩa kũhana, no tũmenye economy itũ ĩcontrolĩtwo nĩ igũrũ. Na ngaigua atĩ thĩinĩ wa ũhonokio, especially testimonies iria ũciaga na ithuĩ maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩgerera, angĩkorwo harĩ ũndũ ũmwe ngoretwo ngĩrirĩria, it's the way you walk with the Lord, atĩ ũrĩa Ngai akwathagĩrĩra ũndũ wothe ũgĩka ũkoragwo ũkĩra Ngai ndongorie mwathani nĩkĩ, tondũ Ngai ugaga atĩ ndahithaga ndungata ciake ndundu. Koguo na ithuĩ twaikara tũiguanĩte na Ngai, tũkorwo thĩinĩ wa ũthingu na ũhoro wa ma, nĩ tũkũhota gũtoria, na tũtingĩhota kũrũa na ndamathi ĩno angĩkorwo tũtirathiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa niĩ ngatho gũkorwo atĩ nĩ ndĩra desire to be a doer of this word, learn more and more of what the Lord is doing in our lives. Amen. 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 Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke wega, na Ngai witũ agũtoranĩrie, Amen. na Ngai witũ akũrũĩrĩre Janet, na ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndakũneana moko-inĩ Amen. ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, Ngai ũyũ atũũre Amen. agũtoranĩirie na atũũre akũririkanĩte. Thĩinĩ wa rĩtwa Amen. rĩa Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia Amen. ona gũcokia ngatho. Amen. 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 Ũcio oima Janet, Ngai akũrathime mũno mũno na agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na no ndĩrona andũ othe marĩ mĩtambo-inĩ, arata a mwathani, nĩ ndĩrona nĩ makinyĩte othe. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ mũrĩ arutani, nĩ atĩ mũrĩ ahunjia, na ndũkaire kiugo kĩa mũndũ, ndũkanahũthie kiugo kĩa mũndũ as long as araria kiugo kĩa Ngai ũrĩa we. Ndũkanahũthie mũgambo ũrĩa ũkuma kanua-inĩ ka mũndũ, tondũ ũngĩũira ona waku no ũrĩirwo. Ũngĩaga kũ appreciate ũtorania wa mũndũ, ona waku watorania rũciũ ndũkona mũndũ wa gũkũ appreciate. So ũguo God bless you, na Ngai amũririkane mũno mũno na amwĩke wega. Grace Roman, Mama Leon, nĩ ndĩrakuona, Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩrona nĩ wĩharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, na ndoigire nĩ ndahingũrĩra kana nĩ gĩthũngũ kũhota kũhũthĩra, kana nĩ kĩnjeremani, kana nĩ kĩ Austria, kana nĩ gĩkũyũ. Hũthĩra lugha ĩrĩa ũkũigua nĩyo andũ arĩa magũkuhĩrĩirie mekũigua, na ndũkaigue wĩna thĩna, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Pastor Grace Roman, karibu. Amen. Sana. Yeah, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Hello. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Sorry, I'm using Leonie's computer, but yeah. Ukiwa unahubiri Bishop, nili think about the false prophets. Na nikafikiria sana kwa hiyo Revelation 13, Revelation 13 mstari wa 11. Yeah. Hiyo mstari wa 11. Yeah, exactly. Then I saw another beast which came up out of the earth. It had two horns like a lamb's horn and spoke like a dragon. 12. It used the vast authority of the first beast in its presence. It forced the earth and all who live on it to worship the first beast whose wound had healed. Na hiyo authority, it's on this earth, which is, I was thinking, which is a human being amepatia authority. Na nikaona sisi pia tumepatiwa authority na Mungu. Yeah, tumepatiwa power na Mungu. Wacha tuangalie kitabu ya Mark 13. Mark, yeah, Mark 13. Mark 13. Mama Luke. Mama Luke. Mark. Mark 13. 34. Kuanzia kwa 34. 13, 34. Yeah. It will be like a man who goes away from home on a journey and leave his servants in charge. After giving to each one his after giving to each one his work, own work to do, and after telling the doorkeeper to keep watch. Be on guard then, because you do not know when the master of the house is coming. It might be in the evening or at midnight or before dawn or at sunrise. If he comes suddenly, he must not find you asleep. What I say to you, then, I say to all, watch. So hapo number 37, of course alikuwa anaambia wana wa Israeli, when I say to you, then I say to all. So all, it's us, all of us. So anatuambia let's watch this day, the day that no one knows the day or hour that the Lord is coming. Na hiyo authority tumepatiwa authority, maybe this explains much better. It's like a man going to a far country who left his house and gave authority to his servants. So ni authority. So tukidanganywa na hawa watu wa Shakahola, wakienda huko Shakahola, wanadanganywa kwa sababu hawajui ati they have power. And this power, you don't get this power, you get this power from this Bible. So those people who go to Shakahola, they don't read their Bible. They don't read their Bible and see that we have the authority. Huyu akienda alipatia kila mtu kazi yake ya kufanya. So us, after we are given that name, the one we were given by God last nini, kila mtu alipatiwa kazi yake kufanya. Mwingine alipatiwa ya discernment spirit, mwingine akapatiwa ya kuhubiri, mwingine akapatiwa, kila mtu akaona kazi yake, yeah. So now of course you won't get that power if you're not in Christ. Yokoka na ukoro, then you have that power. You have that capability of doing things, to heal the sick, to raise the dead. You have all this power. So ni mtu akae chini ajisomee Bible, aone kila kitu it's written in the Bible. And the second, and to each his work. Imagine kila mtu amepatiwa kazi yake. Yeah? So imagine hiyo siku siku ile tutaenda ama mtu siku hiyo Yesu atakuja, atakuambia, "Kazi yako nilikupatia. Ulijua kazi yako? Ulifanya kazi yako?" Yeah? Ama ulikuwa tu tumegrow, yeah? Tumegrow, tumekuwa wakubwa, tumeenda shule, tumefall in love, tumeolewa, wengine wamedivorce, wengine wamepata watoto, but what is really your work? You're meaningless. You're meaningless in this world without that work that God gave it to you. Yeah, you're purposeless. So you have to find your purpose in Christ so that ukuwe na hata hiyo authority. Yeah. So yeah, hiyo ingine nasema, and each and commanded the doorkeeper to watch. Hapa nilikuwa naona doorkeeper maybe ni pastors, bishops, archbishop. Ah, watu wamepatio wakuu wakubwa wa kanisa ama yeah, let's use pastor. Umepatiwa, you're the doorkeeper to watch people, not to have what is inside you. We are not being given what we have just for us to keep it. We are given to give other people and not to keep it for ourselves. Na ndiposa bishop alikuwa anasema, "Nimefungulia watu, nimefungulia watu. Kenye Mungu alinipatia peke yake nisiiweke, napatia wengine." But huwezi ukapata hivyo if you're not in Christ. Yeah. So you have to know your work. You have to know that you have authority. You have, don't be purposeless in life. Yeah. Now, when you know, yeah, what, and you also, you have to know really your purpose. What's your purpose in this world? Like last time I say, your purpose is to glorify the purpose of us being in this earth is to glorify the work of God, is to heal the sick, is to raise the dead. If you know your authority, if you know your purpose, then you'll do it right. And also, according to Revelation, tumeona nowadays everything is happening in the book of Revelation 13. Like Christian, a Muslim, and a Jew, they're all coming together. They're saying they're praying, praising God. So in the real sense, sisi hatuna Mungu mmoja. So you're wondering, what is a Christian doing there, praying together, ati wanaomba Mungu? Kwa sababu sisi tumesema sisi tutamwona Mungu kupitia Yesu Kristo. So a Muslim agundui Yesu Kristo nani, a Jew alikataa Yesu, so tunamwomba Mungu mgani huyu? Unaona? So they are coming together and they are forming one world religion. Yeah. So if they form one religion, they tumeona washa form already. Yeah. Sasa tunashindwa hii one, mi nilikuwa nashindwa hii one world religion, nani atakuwa Mungu? So if Christians will come and say, then Jesus will be our God. Muslims will be angry. Buddhism will, Hinduism will be angry. So vita itatokea ama nini kwa hapo, unaona? So Unaona, watakuja watasema okay, basi then the false prophet will be their god. Unaona, na hapo false prophet akikuja, of course the antichrist will come up. That's the book of Revelation 13. So we need to really do according to the book of Mark. Ushike hiyo the Mark 13:34 ndio mtu ajue authority, ajue kazi yake na akuwe na discernment spirit, na kama vile Esther Wainaina alisema ati we have to recognize the Holy Spirit, because really without the Holy Spirit we will not have the discernment spirit, we will not open our ears, we will not open our spiritual eyes, we will not see anything. Na the day or this day that God comes, we will not know. Hatutajua ile siku atakuja, hatutajua anything. We need the Holy Spirit. We need to invite the Holy Spirit in us, in our homes, at our works. Every time Holy Spirit. Yesu akienda mbinguni alisema, nimewaachia Roho Mtakatifu atakaye kuja na atawafunza kila kitu. He's your helper. So the Holy Spirit is always with us here. We just need to call him. We just need to invite him. We say, hata Roho Mtakatifu anapenda vitu mzuri. We say, Holy Spirit, we love you. Holy Spirit, we adore you. Holy Spirit, we invite you. Be with us. Be with me. Walk with me. Everywhere you need the Holy Spirit to guide you. In Jesus' name. Amen. Amen, amen, amen. God bless you. Amen. Miss Roman, na Ngai akuonekanĩre maũndũ-inĩ mothe. Mungu akuonekanie na akutendee mema katika Amen. jina la Yesu Kristo. Ndahitha Grace Roman guoko-inĩ gwaku Ngai, mũrĩithio mũtungate na ũmũmenyerere mbara ciake ciothe rũa Jehova na ũmũtũũrie kiugo-inĩ gĩaku. Ĩkĩra hinya ngoro-inĩ yake, rũrĩmĩ-inĩ rwake, meciria-inĩ make, ona miumagarĩre-inĩ na mĩhũndũkĩre-inĩ yake. Mũririkanĩre ciana ciake nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Rekei tuge amen, amen, amen. Amen. Nĩ wega kwĩ Ngai. Amen, amen, amen. Na nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩu twaheo thĩinĩ wa Maro. Ngai witũ akũrathime mũno mũno, atĩ nĩ ta mũndũ ũtũire ũgeni-inĩ atigĩte nyũmba yake. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio nĩ wekĩra ngoro yakwa hinya mũno na ndaigua nĩ wangenia. Na ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ guoya ũthire thĩinĩ wanyu. Wendi wakwa nĩ mũninĩrwo guoya nĩ Ngai, nĩgetha tũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na akorwo agĩka maũndũ mega igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngwĩciria tũrĩ o mwena-inĩ wa YouTube, tũrĩ o mwena-inĩ wa Theophilus TV, no rĩu haha nĩ twa connect na mĩtambo ya Zoom na no tũrathiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũhete. Na nĩ nguonete Sara, ndiũĩ kana Sara nĩ oima ready gũkĩria kiugo kĩa Ngai, na nĩ ndĩrona arĩ wega tũthiĩ rĩu tũkĩmenyagĩra kũmenya tũrathoma ũhoro wa ibuku rĩna, tũgũchambua ibuku rĩrĩ, tũkwaria ũhoro wa ibuku rĩrĩ, tũkuga ũhoro wa maũira marĩa Ngai atwĩkĩire, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Na thayũ wa Ngai ũgĩe na inyuĩ, na hinya wa Ngai ũgĩe na inyuĩ, na mũtikorwo nĩ hinya. Na nĩ wega rĩu ũkoragwo wĩ ready, ũkoragwo wĩharĩirie atĩ nĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Zoom na no worotwo nĩwe ũkũhunjia ndagĩka icio 25 kana ndagĩka icio 30. Tũgũthikĩrĩria ndagĩka nyingĩ nĩgetha tũkũhe ndagĩka enough ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe ikaraga wĩharĩirie na kiugo kĩa Ngai na ibuku rĩrĩa wandĩkaga maũndũ maku, wĩtĩtwo nĩ Ngai na ũgateithio nĩ Ngai, ũkamenya niĩ ndĩ mũhunjia na no ndagĩka o yothe ya kĩbishop witũ angĩnjorota no ige nĩ niĩ ndĩrahunjia mathaa macio mothe ma Zoom, na wahunjia ndagĩka 3 ngakũria kana niĩ ngũrutaga ndagĩka 3, wahunjia ndagĩka 2 ũira wa ndagĩka 1 ndikwenda ũira wa second atĩ ndiuma na ũndũ ingiuga, wĩna ũndũ ũngiuga tondũ tongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Rĩu haha nĩ kĩboko na kĩrĩa nĩ kĩboko kĩrĩa kĩa Maathai ngũnyita ngũiga haha hakuhĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Koragwo wĩharĩirie na ũkoragwo wĩ armed wega na ũkaririkana twĩ rĩera-inĩ, na no rĩo ndaimono irahũthĩra. Ndaimono angĩona ndũrĩ na content Nĩ egũgũthekerera. Na tondũ wĩnayo na nĩ ũhetwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ũguo ũigue ũiganĩire. Kũrĩ hĩndĩ ĩgũkinya ya kũhoyanĩra, kũrĩ hĩndĩ ĩgũkinya ya gũtiranĩrĩra na mahoya, na Ngai witũ no egũtũteithia. Nĩ ndĩrona Lucy Mũthama nĩ oete guoko. Ngai akũrathime Lucy Mũthama, karibu sana. Lucy Mũthama, nĩ ndĩrona nĩ woete guoko, na nĩ wega mũndũ woete guoko nĩ mwega. Ngai akũrathime mũno, na tũtirakũigua. Mwathani agocwo. Amen. Niĩ ndĩ mũhonoku, Kristo wa Ngai nĩ arĩithĩtie ngoro yakwa na ngaigua ngenetio nĩ Ngai nĩ kũmenya atĩ tondũ Ngai arĩ hamwe na niĩ nĩ ngũkorwo ndĩ ũmwe wa gũtoria na nĩ njũĩ ndĩ ũmwe wa gũkaingĩra mũciĩ wa matu-inĩ. Niĩ nĩ gũkena ndĩrakena nĩ ũndũ wa reference ya Revelation 13 kuma hau kuma Isaia 44 kuma mũhari wa 21. Mahinda marĩa twathomaga, reke thome hanini nĩgetha mũtaũkwo kana mũkorwo mwakĩhumbũria. Isaia 44 mũhari wa 21 harerwo atĩrĩrĩ, Remember these things, O Jacob and Israel, for you are my servant, I formed you, you are my servant. O Israel, you will not be forgotten by me. I have swept away your transgression like a cloud and your sin like a mist. Nĩ gũkena ndĩrakena nĩ revelation ĩno, nĩ reference ya ibuku rĩrĩ, tondũ niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa makoragwo metwo intercessors cia kanitha. Niĩ nĩ ngoretwo ngĩhoya mũno na ngakorwo nguithĩtio mũrigo wa kanitha ĩrĩa ndathomaga, na ndikũmĩgweta, ndikwenda hakorwo he mũndũ ũngĩkorwo wĩ haha, tondũ ithuĩ tũrĩ a ngwatanĩro ya Theophilus, no nĩ ũkoragwo ũtũhete rũtha tũtikaime kũrĩa twetĩirwo, no tũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũrutwo makĩria. Nĩ ndĩrakoragwo ngĩhoya ũhoro wa anabii aya a maheni, o toguo Grace Roman akorwo akiuga, tondũ nĩ ma mahinda maya ma marigĩrĩrio, kĩrĩa gĩgũtũma aingĩ aitũ tũre wega-inĩ wa Ngai nĩ gũthikĩrĩria anabii a maheni na morathi ma maheni. No mũndũ ũrĩa ũikarĩte kũna kiugo-inĩ na ũrĩa ũthiaga na ũtaro wa Roho Mũtheru, ndĩna wĩira mũiganu mũndũ ũcio ndakora. Tondũ mũthenya wa mweri 10 mweri wa 7 watũhunjĩria hau nĩ ndekĩrĩirwo caĩni igũrũ wa ihoya ndakoretwo ngĩhoya igũrũ wa arĩa meĩtaga ariũ a Ngai no tio ariũ a Ngai. Na ũgĩkorwo ũgĩtũbundithia ũgĩtwĩra Ngai nĩ egũtwĩhokera mawĩra na ũgĩtwĩra monthly prayers, moko maitũ nĩ mekĩrwo hinya na magũrũ maitũ nĩ matherio. Na nĩ ma tondũ ũhoro ũcio nĩ ũrarĩkire wa kũhinga, tondũ nĩ ma rekei tũikare kwa Ngai na tũhoe mũno makĩria na tũhoyanĩre, ona ũkĩhoya ũkahoera arĩa mũciaranĩirwo nao, arĩa mwathomithanagia nao, tondũ twĩragwo mahinda marĩa wona mũndũ e thĩna-inĩ hera mehia make nĩgetha ndakanorwo nĩ muoyo wa tene na tene. Na niĩ nĩ ngenetio mũno nĩwe Bishofu, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũratũmire ũhanĩke, na ũracoka ndĩna ũira ũngĩ mwerũ wa mũciĩ witũ. O tũkĩhoya kũrĩ na roho ũrakoragwo ũgĩtũgia mũno, na roho ũcio ũtukũ wa hwaĩ-inĩ ũrarĩkirie kuma, na ngoretwo ngĩhoya na mahoya marĩa ũratũbundithia na ibuku rĩrĩ rĩa Revelation, ũhoro wa maũndũ marĩa merĩtwo nĩ magoka, na arĩa megũikara me roho-inĩ nĩ marĩmonaga na makagĩa na ũtaũku igũrũ wamo. Na ngakena mũno nĩ Ngai, na agakĩhe ũhoro wa Theophilus, agakĩnduta ũhoro wa Reverend Leso, ngakena mũno na ngaruta ũhoro wa nyũmba yanyu ũrĩa ĩkĩhana, na ngakena nĩ kuona kũna ici nĩ ndungata cia Ngai. Ngai wa muoyo amũrathime, na tũthikĩrĩrie ndungata ĩno twaheirwo nĩ Ngai. Nĩ tũrathimaga, ta niĩ nĩ ngenete na ndĩ mũkenu mũno, ingĩmwĩra mũtikanaime kwa Ngai. Amen, amen. Ngai witũ akũrathime Lucy Mũthama. Ngai twahithama moko-inĩ maku, Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake. Mũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma no ũmũhotanĩre maũndũ mothe kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩa ithe witũ, na no tũthiĩte wega na ndiramenya tũtigĩtie ndagĩka cigana, na nĩ ndĩrona mwarĩ wa ithe witũ Eileen WK, nĩ ndĩrakuona woete guoko, na rĩu nĩ ihinda rĩaku, na ĩngĩrengeka wĩ gatagatĩ ũkĩaria ndũkaigue wĩna thĩna, tondũ ndiramenya ĩtigĩtie ndagĩka cigana, na rĩu ĩrorete kũrengeka. Karibu sana Eileen. Hey, Jose, kayarengeka nĩ tũingĩre hanini ũciarie. Ũcemania wanyu na Ngai ũwĩrũgagĩre na ũtheru, tondũ nĩguo ũtonga wa atheru na mũthithũ wa ngoro ciao. Mwĩĩkei mũwĩthererie, mũmũtari nĩamwetereire. Araya mawega nĩ nene, wega nĩ mũingĩ wa mwĩrĩ ũyũ, mũtigetigĩre ũragia mwĩrĩ, matandiũre mĩrĩ yanyu. Mũkĩhingia maya magĩrĩire, kĩu nakĩo no kĩrathimo. Mũnene wa iruka cia thĩno ametetaga na motoka, hĩndĩ erirĩria Zayuni, kũu nĩkuo makona igai. Mariganĩrwo nĩ kũnyuo na thĩna warĩ rũgendo-inĩ. Mũtũũrĩre Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo ĩ, gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria ĩ, meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo ĩ, gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, Na thĩinĩ wa verse 3 nĩwe tũrũgamĩrĩire thĩinĩ wa kanitha wa Theofira. Gũkena nĩ ũrĩa ũgũthoma ona ũrĩa mekũigua ciugo cia ũrathi ũyũ na makamenyerera maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ho, amu ihinda nĩ rĩkuhĩrĩirie. Ũguo nĩguo erirwo, na ihinda nĩrĩo rĩrĩ tũrĩ. Ũhoro ũrĩa tũthomete mũno nĩ thĩinĩ wa ũrĩa ũnyingĩrĩte nĩ thĩinĩ wa kũgũrĩrio 6 kamũhari ka 7, na nĩ ngũthoma. Ningĩ amethũra gatembe ga kana, ngĩigua mũgambo wa kĩũmbe kĩrĩa kĩ muoyo kĩrĩa gĩa kana wauga ũka. Ningĩ ngĩrora ngĩona atĩrĩ, kwĩ mbarathi theũku, nake ũrĩa ũhaicĩte yo rĩĩtwa rĩake nĩ gĩkuũ, na nĩaumĩtwo thutha nĩ kwa ngoma. Nao makĩheo wathani, na nĩaumĩtwo thutha nĩ kwa ngoma. Nao makĩheo wathani gĩcunjĩ kĩa 4 gĩa thĩ, moraganage na rũhiũ rwa njora, na rũhiũ, ona ng'aragu, na mũthiro, ona nyamũ iria ndĩani cia gũkũ thĩ. Haha Bishop nĩ watwĩrire nĩho tũrĩ. Ikeno ũgĩtwĩra nĩ cingĩhĩte mũno, na nĩyo mbarathi ĩno theũku. Andũ matiramenya kũrĩa merekeire. Yani ikeno nĩcio nyingĩ mũno, na tũkerwo thĩinĩ wa mbarathi ĩno ĩkuĩte gĩkuũ na ĩkaumwo thutha nĩ kwa ngoma. Andũ marakena magoka makarĩ makena magoka magakuĩra gĩkuũ-inĩ, na wakua wĩ waganu-inĩ irigĩrĩrio rĩacio nĩ irigĩrĩrio rĩaku nĩ kwa ngoma. Koguo ũgakena ũkuĩ, ndũramenya harĩa ũrathiĩ gũkena ũkuĩte gĩkuũ, na tondũ wĩ waganu-inĩ ũkathiĩ ũgũthiĩ kwa ngoma, tondũ rĩrĩa wakua wĩ waganu-inĩ ũraikũrũka kwa ngoma. Na rũcinĩ nĩ ũtwĩrire mũno mehia nĩmo maragucĩrĩria mĩĩrĩ itũ, ũguo nĩguo twĩrire. Na twathiĩ thĩinĩ wa Revelation chapter 11 ĩgatwĩra ngĩcoka ngĩnengerwo mũrangi wa gũthima ũhana ta rũthanju, ngĩrwo atĩrĩ, ũkĩra ũgathime hekarũ ya Ngai ona kĩgongona nakĩo, na ũgere ũrĩa ũgere arĩa marathathaiya Ngai kuo. Haha tũkona nderirwo athime arĩa me nja ya kĩgongona kĩa Ngai, no erirwo athime arĩa me thĩinĩ wa kĩgongona. So that means kũrĩ andũ me kĩgongona-inĩ matirathathaiya Ngai na manaro. Erirwo athiĩ athime arĩa marathathaiya Ngai na roho. That means nĩ aingĩ mũno me thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, no matirĩ kuo gũthathaiya Ngai na roho, mekuo kwĩrorera fashion, mekuo kwĩrorera maũndũ marĩa mangĩ, na angĩ tũramona nĩ ikeno gũthiĩ kũninĩrwo maũndũ marĩa mekuo. Yani matirĩ ho gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo ũrona maũndũ maya ma false prophet. Andũ matithiaga tondũ tũtirenda gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, tũthiaga nĩguo tũrathĩrwo, tũthiaga nĩguo twĩrwo nĩ gũkagĩrĩra rũciũ makĩria, no tũtirabundithio kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrauga kana ũrĩa gĩtariĩ. Tũthiaga tũkerwo nĩ tũkũrathimwo na nĩ tũkagũra ciama na mbeca nyingĩ mũno, ta niĩ ndĩcigũrĩte mũno. Ngai arogocwo. Na ndarĩ ũmwe wa kũingĩra ndokĩte Theofira yanjia ũguo. Haha nĩ kumbũra na mamu ndakanjigue. Ndoka he kaũndũ ndenda mamu ahoere ngĩmũtũmĩra message. Na ndĩraria ũhoro ũcio wa kũgũra ciama. Tondũ kũrĩa ndaumĩte niĩ ngendereirwo kĩgongona-inĩ kĩa andũ aitũ. Nĩ ũramenya kĩrĩa ndĩrauga Bishop. Niĩ ndirĩ ndahutia Bible gũthoma. Niĩ ona Sunday school ndĩrokire kũigua ndĩ mũgima atĩ nĩ gũkoragwo na Sunday school. Tũtirĩ twakinya kĩgongona-inĩ kĩngĩ. Tũtiũĩ arĩa angĩ mahoyaga atĩa. Ithuĩ twarĩ hau na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana, kĩu nĩ kĩgongona kĩa mũciĩ. Plus nginya cukuru iria twathomagĩra, arimũ aingĩ marĩ my cousin na arimũ aingĩ marĩ a kanitha ũcio. So niĩ maũndũ ma niĩ maũndũ ma gũthoma gũthoma Bible ndĩmoĩ ndĩ mũgima ũũ, ndĩ ta mĩaka 4 ũguo kana 3 ũguo ũhoro wa kũigua ũhoro wa Ngai. So harĩa ndaumĩrĩire ndarĩ ũcio rĩu wa kũgũra, ndĩrenda gwĩkĩrwo ũndũ mũna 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 mũna. Ngĩtũmĩra Reverend Rachel message, ndacokirie. Ngiuga gũkũ ona ndingĩikara, ngiuma ngĩthiĩ. Ndathiĩ nĩ ndokaga nĩ ndathikagĩrĩria no hakiri ciakwa ndathikagĩrĩria gũrokaga ngathikĩrĩria kiugo no ndĩrarora kũrĩa kwĩna ciama na kũrĩa kwĩ kwapokea. So nimenunua nĩ ngũrĩte ciama icio mũno na bishop ngũragia kana mũndũ tondũ kwĩ indo imwe mũndũ ahandaga kana mũndũ no acokere kũrĩa ahandĩte tondũ ona ndioĩ mũndũ no acokere tondũ nĩ kĩndũ ũngĩcokera. Rĩu koguo Nĩtũkwaria nĩ indo baadaye, nĩtũkwaria na thimũ. Nĩanga icio nĩ tũgwenda twarie tondũ zimetukost sana. Rĩu hau nĩho ũhoro ũyũ wa gũthathaiya na ma na roho tũthiaga kũgũra ciama. Aingĩ nĩ tũgũrĩte ciama haha no na Josephine akiuga we athiĩ Zimbabwe na ngwĩciria Kenya matiarĩ strong, irima cia Kenya citiarĩ strong ũguo na tũkĩrĩ na kĩgongona njatha-inĩ. No nĩ kwaga kũrigwo tondũ tũtiathomaga kiugo kĩa Ngai. Na ũndũ ũyũ nĩ warĩirio nĩ Paũlũ, nĩeragwo Timotheo ũhoro wa maũndũ marĩa magoka thĩinĩ wa Timotheo chapter Timotheo wa kerĩ 3 namba cia gũtara nĩ 1355 tũthiĩ hau ihenya nĩguo ndĩkie. Nĩageririe kũmũtarĩria maũndũ marĩa maroka, na nĩngũthoma na nĩguo tũrĩkie. No rĩrĩ, ũndũ ũyũ ũmenye wega atĩ matukũ marĩa ma kũrigĩrĩria nĩ gũkagĩa mahinda ma ũgwati, tondũ andũ nĩ magatuĩka endi na endi mbia na ageni na egathi na arumani, andũ matangĩigua aciari ao na matarĩ ngatho na matarĩ atheru, ningĩ makoragwo magĩte wendani ũrĩa wa ndũire, andũ andũ matarĩkana na magacambanagia na arĩa matoĩ kwĩgirĩrĩria, andũ eri na ageni na egathi na arĩa ma eĩkĩrĩri, ona arĩa mendaga gwĩkenia gũkĩra ũrĩa mendaga Ngai. Nĩo metuaga ta meyamũrĩire Ngai, no kũrega nĩmaregaga hinya ũrĩa umaga ũhoro-inĩ ũcio. Acio nao ũmethemage, acio nao ũmethemage. Ũhoro ũyũ nĩ ũratũthomithia thĩinĩ ibuku rĩa nĩ ũtũthomithĩtie mũno harĩ ũguo. Amen. Mwena witũ na Irene na ũhoro mwega. Poleni, maybe ni Bwana Yesu asifiwe. Amen. Dakika moja ni change earphone. Nadhani ndizo zinakata. Bluetooth yangu imeisha moto. Oh, gĩcenjangie Irene. No tũgweterera ũmĩrĩriei andũ a Ngai. Kirĩrĩria nĩ kwega. Ũguo nĩguo ahunjia mathumbũkaga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Ndamĩruta. Nĩ ndĩraiguĩka? Nĩ ũraiguĩka. Ngwĩciria nĩyo yatinia mwaki, nĩ ndamĩruta. Mĩiganie na Nĩguo kũu. Tũthiĩ. Nĩguo ngugaga maũndũ maya nĩmo maũndũ maya ma kũrumana na kĩ ndiũĩ ngũtikinyĩtie verse cigana harĩa mwagire kũnjigua. Nĩ ngugĩte thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ 3 ndiũĩ Ũkwambĩrĩirie ha? Wanjĩrĩirie ati Timotheo wa kerĩ from chapter 3 from verse 1 ndiũĩ kana nĩ ngũiguĩkĩte kũu. Kũu nĩ ũkũiguĩkĩte no no ũcokere rĩngĩ. Okay. Gũcoka ti mehia. Reke Ũru no njokere. gũcoka. Menyage wega atĩ matukũ marĩa ma kũrigĩrĩria nĩ gũkagĩa mahinda ma ũgwati, tondũ andũ nĩ magatuĩka eendi na endi mbia na egani na egathi na arumani, andũ matangĩigua aciari ao na matarĩ ngatho na matarĩ atheru, ningĩ makoragwo magĩte wendani ũrĩa wa ndũire, andũ matangĩteithũrĩkana na magacambanagia na arĩa matoĩ kwĩgirĩrĩria, andũ eĩ na arĩa matenda maũndũ mega, na arĩa makunyanagĩra andũ arĩa angĩ, na arũgĩrĩri na eĩkĩrĩri, o na arĩa menda gwĩkenia gũkĩra arĩa mendaga Ngai. Nĩo metuaga ta meyamũrĩire Ngai, no kũrega nĩmaregaga hinya ũrĩa umaga ũhoro-inĩ ũcio, acio nao ũmethemage. Hau nĩho ngũkinyĩtie. Maũndũ maya mothe nĩ tũrona me thĩinĩ wa ndamathia ĩrĩa ĩretwo social media, maiyũrĩte kuo. Maũndũ maya ma gwĩgatha, ma ikeno. Ingĩthiĩ post waganu ndute nguo ndĩ Irene Waithera ndute nguo harĩa social media, nĩyo ĩkũgĩa na likes nyingĩ na gũcĩo mũno. Maũndũ mau nĩmo marakenia. No rĩrĩa ndathiĩ ndapost kiugo kĩa Ngai, ona gũtirĩ mũndũ wĩna bata nake arathiĩ ahumbũrĩtie. Na nĩho tũracoka harĩa thĩinĩ wa kĩrĩa ithathatũ, wa kũgũrĩrio ithathatũ, tũkerwo ũhoro wa mbarathi ĩrĩa ya mbuu kana mbarathi ĩrĩa nguũku, ũhoro wa andũ kwenda ikeno, kwenda waganu, o ta ũrĩa Bishop ũtũhunjĩirie rũcinĩ, ũhoro mehia nĩmo mĩĩrĩ itũ ĩragucĩrĩrio nĩ mehia mũno gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ. Koguo ngahoya Ngai, tondũ no nginya maũndũ maya no nginya tũkũgerera, twende kana tũtikende, no ũrĩa wa gũtorania nĩ ũrĩa ũgũikara hau. He mũini wainire rwĩmbo ngĩrĩkĩrĩria e thĩinĩ wa roho akiuga atĩrĩrĩ, maũndũ rĩu nĩ maingĩ gũkĩra mbere, Ngai wakwa ũndeithie kũũmĩrĩria, tondũ nĩ woigire ũrĩa ũkomĩrĩria, nginya hingo ya mũico na ũkahonoka. Ngai wakwa ũndeithie kũũmĩrĩria, tondũ mathĩna maya matingĩhotwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tiga ateithirio nĩ roho waku. Ngai wakwa ũndeithie kũũmĩrĩria, rĩu nĩ hakinyĩte harĩa woigire, mũndũ mũthingu atũrio nĩ wĩtĩkio. Ngai wakwa ũnyongerere wĩtĩkio, ũtegũtoria wara wa mũcukani. Ngai wakwa ũndeithie kũũmĩrĩria. Rathimwoi mũno na mũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. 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 Ngai akũrathime mũno Eileen, na thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na wega na ũtugi wa Ngai ikorwo irĩ igũrũ rĩaku. Jesu witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno agũtongorie, roho wa Ngai ũgũthomithie na ũkirĩrĩrie kiugo-inĩ kĩa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, Ngai akũrathime Eileen, na nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩu ona thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ ithatũ, nĩ kiugo kĩna hinya wa Ngai. Reke tũrĩkie na Josephine Wairimu, nĩ ndĩrona nĩwe woete guoko, na nĩgetha ona arĩkia rĩ nake atũhingĩre na mahoya nĩgetha tũkinyie hau. Na harĩa kũrengekera no sawa, ndũkaigue wĩna thĩna. Josephine Wairimu, karibu sana na Ngai akũrathime. Amen, amen. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Nĩ Josephine Wairimu. Ngai, Jesu mwana wa Ngai nĩ ahonoketie ngoro yakwa na akamĩhe kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ ngenete hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kiugo kĩa ũguũrio wa Revelation. Na njoe disclaimer hanini njuge atĩ ithuĩ andũ arĩa maikaraga nja maita maingĩ nĩ tũteagwo Mũno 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 nĩ andũ a mĩhĩrĩga ĩno ĩngĩ, tondũ tũrutithanagia wĩra na andũ a Nigeria, a Ghana, a Zimbabwe na kũrĩa kũngĩ. Na hĩndĩ ĩyo ndatuĩte itua rĩa gũthiĩ Zimbabwe, I remember it was a Ghanaian, young fella Ghanaian nĩwe wokĩte na ũhoro ũcio, akageria gũtũpush, akageria gũtũpush nĩgetha atĩ tũthiĩ Zimbabwe. Na as a matter of fact, it was not to buy miracles, tondũ atwĩraga atĩ kũu kwĩna mountains andũ mathiaga kũhoera. For a fact there was, but nĩ twachanjagwo and the charging was so high. So as a matter of fact, tigiti wa ndege warĩ ho, but ya gũrĩha boarding rĩ, kũrĩa ndiarĩ nacio. So I stopped, and it was by God's grace that that happened, tondũ nĩ ma nĩ mũtego-inĩ ũcio, tondũ wagĩthiĩ kũu there are so other, many other givings that you give. Having said that, ndĩna kiugo kĩa in the book of Jakubu, ndĩna Bibilia ya Gĩkũyũ. Jakubu 5, James, James handũ in chapter 5 verses 16. Hakĩrĩ ũguo rĩ, umbũranagĩrai mehia manyu o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na mũhoyanagĩre nĩgetha mũhonagio. Rĩu rĩ, ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo nĩrĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Na njokie ngatho nĩ ũndũ wa Theophilus, tondũ wa harĩa ĩndutĩte niĩ mwene, nĩ ũndũ wa ũguo kumbũranagĩra mehia marĩa twĩkĩte. Ndikoragwo na thĩna kuga mehia makwa marĩa njĩkĩte, ma kũrũmĩrĩra ciama, especially in the States. Na rĩu nona ndathiaga kũhaica ndege, and a habit is bad because once you form a habit, it is hard to break the habit. Ngacokia ngatho mũno na ngahoya tũrĩ andũ a Theophilus kana tũrĩ arata a Ngai, tũririkanage kiugo gĩkĩ atĩ tumbũranagĩre mehia, nĩgetha mehia maitũ o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na tũkahoyanagĩra mahinda mothe, tũkaririkanaga kanitha ũyũ, gĩthima gĩkĩ Ngai atwenjeire, tondũ njũĩ nĩ ithuĩ atwenjeire, tũgathiaga tũkarika ho, tũkanyua maĩ matheru, maĩ matarĩ maunjuge, maĩ matarĩ na gĩko, makahũnia ngoro citũ na makahũnia nginya mĩĩrĩ itũ. Nĩ ngatho ndĩracokia mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. The other thing, kũguũrĩrio nĩ hete ũgĩ ũngĩ wa mwanya, na ngona maũndũ in a different perspective than what I was seeing before. Ngamenya atĩ ngakorwo ndĩ very careful ona kũrĩa ndĩraruta wĩra, ona na ndĩ gũkũ mũciĩ Kenya, ngakorwo ndĩ careful, tondũ na ndathiĩ gwitũ mũciĩ rĩ, nĩ ndĩramenya ũrĩa ngwĩ handle gũkĩra ũrĩa gũkĩra ũrĩa I used to handle myself differently. Na rĩu nĩ ndĩna ũgĩ ũngĩ mwerũ wa kũmenya andũ aya ingĩmatwarithia ũũ kana ũrĩa ingĩmarĩria nĩgetha ngagĩa na icokia ihoreru. Niĩ tene ndioĩ, Bishop, gũcokia icokia ihoreru. I just spit it out, na rĩu gũ spit it out yarehaga haro mũciĩ, na amwe magakiuga nĩ mwĩtĩo tondũ nĩ gũka njũkĩte kana, but now I know very well how to humble myself ona rĩrĩa ndĩ mũciĩ. So my final word is tũhoyanagĩre mahinda mothe. Let's remember this well that the Lord has dug for us as we go to our jobs and to our different activities of the day. Just let us remember that the Lord has sent us to the right place. Na hingo ciothe rĩ, like the sin is all over us. Mehia matũthiũrũrũkĩirie ũguo. And when you see the sin, just try to not even try, run away from it. Run away from it. Nĩgetha nake Ngai atuĩke wa gũtũhotanĩra. And that was my word. Disclaimer again that I wasn't going to buy miracles. Amen. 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 Ngai nĩ mwega. Ngai akũrathime, Josephine. Ona nĩ wega nĩ tondũ wa gũtheria hau, tondũ rĩu andũ mangĩkuona makoiga nĩ Josephine ũrĩa ũgũraga ciama. No nĩ wega tondũ wa gũtheria, na nĩ ma Amen. mũngĩkorwo mũkĩruta wĩra na mũndũ, kaingĩ mũndũ no akorwo agĩkwendera wega na no akorwo agĩkwendera ũru. Nĩ kũrĩ ũngĩgũtwara kũndũ kwega na kũrĩ ũngĩkwerekeria kũndũ kũru. Ũguo nĩ tũ understand ithuothe. Na nĩ kuga tugire ũhoro wa andũ ũrĩa moimagaraga, ũrĩa andũ mathiaga gwetha ciama, na andũ aitũ ti ethi ciama, andũ aitũ nĩ makũmathia mamathagia Ngai. Ũguo na kaingĩ na kaingĩ ona mũndũ ahĩngĩcagwo nĩ tondũ wa kwenda Ngai mũno. Ũguo Ngai amũrathime na wĩke wega Josephine. Ndahitha ũtũũro wa Josephine Wairimu moko-inĩ maku Mwathani, mũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmwamũra, nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũhonokia, nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũtheria na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Ũtungata wake Ngai, Jehova ũririkane, mũrĩithie maũndũ-inĩ mothe. Ona rĩu arĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ona rĩrĩa egũkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩake rĩa gũcoka, e guoko-inĩ gwaku Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Amen. Ngai akũrathime mũno mũno Josephine, na no tũmwendete Amen. nĩ tondũ wa Mwathani, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. No ndĩrona andũ no tũranyitanĩra wega na nĩ tũthiĩte wega kwa hinya wa Ngai, na ndikwenda ĩno ĩrengeke tũtoigĩte wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na nĩ ndona ndatarĩrio ũndũ haha nĩ Agnes Jose nĩtakũboandia Agnes Kimani, nĩ ndona nĩ atũtarĩria wega ũhoro wa password ici. Ngai akũrathime, na tondũ kĩoneki gĩkĩ nĩ gĩaku no nginya ũkĩnyitĩrĩre nginya ũtigĩre nĩ kĩarũgama, na andũ arĩa angĩ othe tũkũnyitanĩra nao Ngai amarathime mũno mũno na ameke wega. Ndĩrona Grace, Grace ndiũĩ kana wĩ ready nĩgetha tũhinge. Okay, ngũgĩciria hihi Mwathani arogocwo Grace. Grace Loman. Oh, nĩ nĩ Grace Ama Roman. Grace mwingine. Ah, sawa, nĩ ndona nĩ Grace Roman. Ah, ũcio nĩ ekwarĩtie, ũcio nĩ mũtungatĩri na ndangĩaga Yeah. o ũndũ angiuga. Mwathani arogocwo. Waithĩra wa Njora nĩ ndĩrona wĩ ready kana ũmũthĩ guka nĩ aranegena. Ngai arokĩgocwo. Sawa, Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Rekei tũhoe. Yaku no tugi nĩ waku Ngai, nĩ waku mũrĩithi mwega. Nĩ thengio nĩ harĩa twambĩrĩirie, nĩ thengio nĩ tondũ no ũrathiĩ ũgĩtũhĩgagia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ twĩharĩirie kũrutwo nĩ Roho waku Mũtheru. Ũtungata ũyũ nĩ waku, kĩhumo kĩaguo nĩ ũĩ, ndaria kĩrathimo. Na tondũ wa tha ciaku Mwathani, reke wega na ũtugi waku ũkinyanĩre. Reke tũkinyĩre andũ aingĩ, Jehova twarie kiugo gĩaku, tũhunjie kiugo gĩaku, thĩ ĩno yaku, tondũ gũkũ tũrĩ nĩ mũhuro wa riũa, na nĩwe woigire nĩ kũgĩe. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ, ndahoya ndetĩkia, ona ndacokia ngatho. Ngĩaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe matungata, ngĩaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe matanatungata, ngĩaria kĩrathimo kũrĩ arĩa matũthikĩrĩria na arĩa matweterera YouTube, ona arĩa matweterera Facebook, ona arĩa matweterera Theophilus TV. Ngai amarathime othe na ameke maũndũ mega. Wega na ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na nĩ ndĩretĩkia rũciũ wĩ ũtanaria wĩharĩrie wega gĩthomo kĩega kĩrĩa kĩa Roho Mũtheru, kĩrĩa Roho wa Ngai egũgũteithia nĩgetha ũthomithie andũ a Ngai. Nĩ twaigua maũndũ maingĩ mũno, na twaigua andũ aya nĩ andũ a Ngai, na nĩ andũ mena hinya wa Ngai, na nĩ andũ mena ũtugi wa Ngai. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mwena wakwa ndĩrenda gũ sign out nĩgetha tũingĩre YouTube-inĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie, na Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa inyuĩ mwakirĩrĩria thĩinĩ wa thĩinĩ wa YouTube, inyuĩ mwathikĩrĩria muomĩrĩria mwena-inĩ wa Facebook, inyuĩ muomĩrĩria mwena-inĩ wa Theophilus TV, na tuiga Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega na Ngai amũhotanĩre mũno maũndũ-inĩ mothe, na wega na ũtugi wa Ngai witũ ũikare hamwe na inyuĩ, na tha cia Ngai witũ imũkinyĩrĩre. Ona rĩrĩa tũrona mũrĩ online nĩ gũtũmĩrĩria, Arĩa marahota kũingĩra na arĩa matarahota kũingĩra, tũkomanĩrĩria, tũgekĩra na hinya, nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ wa Ngai. Na ũngĩaga kuona mũndũ kanitha ikarĩire gĩtĩ, e mũthuri, arĩ mũtumia, arĩ mwanake kana mũirĩtu, ona ũgũthiĩte kũhoithia kana ũgũthiĩte kũhoya, nĩ ũragwo nĩ hinya. Ũguo rĩrĩa mwĩ hau mũreka ũndũ wa kũgocithia Ngai na ũndũ wa gũtĩithia Ngai mũno na ũndũ wa kwambararithia rĩtwa rĩa Ngai. Ngai witũ ndakĩmũrathime na amwĩke wega. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega wa Jesu Kristo, ndamwĩtĩria thayũ na gĩkeno kĩa Ngai, na ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Rekei tũhunjie Ngai. Rĩu tũrahota kũhunjia, rĩu tũtambĩrĩirie gwĩkĩrĩrwo bikwaco, rĩu tũtambĩrĩirie gũteng'eranio na ithuĩ ta nyamũ cia gĩthaka, rĩu tũtambĩrĩirie rĩrĩ kuorotwo. Rekei tũhunjie Ngai, tũhande kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũtwarĩrĩria hĩndĩ ya ũru yoka. Jehova Ngai aikare hamwe na inyuĩ, ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Tũheo rwĩmbo rwa kumĩra kahora, tumĩre kahora, tweterere mũthenya wa rũciũ rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩririkananagia ũhoro wa mahoya ma mweri 4 August, ũhoro wa maũndũ marĩa mothe tũrĩ namo. Ngai witũ amũririkane na amwĩke wega, na mũririkane maũndũ macio mothe. Rĩu tũrorete gũceti date citũ ciothe, ũgakoragwo na ndũrabatara gũtinda ũkĩririkanio, nĩ ũreĩra, ndũrabatara gũtinda ũkĩĩtĩrwo, nĩ wĩĩtĩire. Na hau nĩho tũgũkinyia wĩtĩkio. God bless you. Bye bye. Thikĩrĩria inamatu na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Kanani magakĩrĩra.